Mũgũthũ special o wa gatatũ tũkĩgangara aye. Acambithagia rika na gĩkũyũ rika na nyũmba itirakagĩrwo nĩ makĩtio mũno nĩ icera rĩaku nĩ makĩtio mũno nĩ icera rĩaku karikari matuĩkire nĩ ta makĩgũrirwo nĩ njohi mũciĩ gwaku kũinũka gũciegera mũthuri ũyũ takũranĩte kũrĩa na kũiga na gũciara ciarĩte ta cia honda na gũciara ciarĩte ta cia honda karikari tũkũmĩnyua na tũmĩnyue na ũgĩ nĩohaga njohi njega yanyuagwo nĩ itonga ikaina mbũri. Ndũkĩkoma nyũmba-rĩ ciringi kona mbeca nyuaga tũranyua kue kwaga mbeca hiũkagĩra ndũrũme gĩcegũ ũkahenania ũramĩendia ciana ithome ũkahenania ũramĩendia ciana ithome karikari. Mũtumia waku atuĩkire ta cikomara nĩwe mũtu na ciana arĩhe bici kũrĩ athuri na kĩmetagwo maiyũria ndua ũkĩrĩ wake wahanire mũhiano ũkĩrĩ wake wahanire mũhiano karikari tũkũmĩnyua na tũmĩnyue na ũgĩ nĩohaga njohi njega yanyuagwo nĩ itonga ikaina mbũri. Njiguĩte ũrĩ mũciĩ haro ndĩthiraga baba njũru mararagia gĩthaka mũgũrũki nĩũĩ ndamenyaga mũrwaru akĩmenya ndĩ mũrwaru nĩahona akĩmenya ndĩ mũrwaru nĩahona karikari. Tũrĩ mwanju tũrĩ kĩgũta wĩ mwĩhagĩri no gĩtuĩka ngombo ya njohi thaka ũkamwega na njohi hĩu thĩ no itikaga mũndũ mũgĩ nĩonaga ũgwati ũgĩũka mũndũ mũgĩ nĩonaga ũgwati ũgĩũka karikari tũmũmĩnyua na tũmĩnyue na ũgĩ nĩohaga njohi njega yanyuagwo nĩ itonga ikaina mbũri. Njeri kĩhuruto mũnana kĩo kĩmũrĩ na wacuka ciana ciake cithome ciaku ciage gĩthomo magimara matuĩke ategi a huko magimara matuĩke ategi a huko karikari. Ici njohi ingĩtũranyua tũkora maitho ici ndawa cianina njiarwa citũ mwendia wacio ndakenda mwana wake aturume tondũ nĩoĩ nĩũrogiendagĩria andũ ici mbeca irĩkũnina rũrĩrĩ karikari tũkũmĩnyua na tũmĩnyue na ũgĩ nĩohaga njohi njega yanyuagwo nĩ itonga ikaina mbũri. Tũmĩnyue na ũgĩ nĩohaga njohi njega yanyuagwo nĩ itonga ikaina mbũri tũkũmĩnyua na tũmĩnyue na ũgĩ nĩohaga njohi njega yanyuagwo nĩ itonga ikaina mbũri. Ũyũ nĩ Kariũki wa Kĩarũtara. Ah, the original Mwanzo. Ici njohi ingĩtũranyua tũkorora maitho, ici ndawa cia nina njiarwa citũ. Na nĩma. Mwendia wacio ndangĩenda mwana wake atume tondũ nĩoĩ mĩrogi endagĩria andũ. No wĩna kĩgoti kĩhehu. Ici mbeca ingĩtũnina rũrĩrĩ karikari tũkũmĩnyua. Ũngĩtigĩra maburi nja we. Ĩnyuagwo nĩ itonga ikaina mbũri. Ũnyirie dance na maburi make. Igoti rĩraita maĩ. Ona mahingũkĩte by accident maita matatũ. Ah, rĩtagwo karikari gwa kamembe kayũ ka mũingĩ. Kariũki and the original Mwanza. Karutara. Mũthenya wa Wednesday. Otongodo Wednesday JKA ime. Siga. Kama kawaida kama dawa JKA iko wima. Tũmĩnyue na ũgĩ nĩohaga njohi. Ĩnyuagwo nĩ itonga ikaina mbũri. Tũmĩnyue na ũgĩ nĩohaga njohi. Ĩnyuagwo nĩ itonga ikaina mbũri. Gũkũ korwo nĩ kũrĩ kamera. Ĩ studio ĩno. Aya. No nĩ Paul ũrĩa nĩ Njeri. Ĩ. Wega. Acio tũma entertain areke matu entertain. Behind the scenes. Ah, nĩ tuoka kwĩgangara njĩtagwo board chair Gathaia Dennis. Ĩtagwo Sir Ngoni wa Thũita. Good afternoon. Wednesday nĩ ya tarĩki 15 mweri wa December mwaka wa 2021. Oh yes. Mweri nĩ wakinya gatagatĩ. Oh yes, ũrĩ gatagatĩ. Ng'e. Nĩ ndakwĩrire December nĩ ĩrĩ kĩũndũ gĩa gũteng'era. Next week. Ĩ. This week is 18th. Ĩ. The other one is Christmas. Haiya. Ĩ, by the way, Christmas nĩ ya mũthenya ũrĩkũ? Nĩ Saturday. Ĩ, haiya. Saturday ya kiumia gĩkĩ kĩngĩ. Ĩ, tige no tũrorete. Ĩ wengi. Haiya. Na New Year nayo ndũmĩrĩre Saturday wengi. Nĩ Saturday kana nĩ Friday? Ĩno kalenda haha. Ndio. Ndakwĩ mweri ũyũ wĩna maholiday matheri. Ĩ, ĩ nĩ ma Christmas mweri 25 nĩ Saturday. Yes. Na mweri ĩmwe no Nĩ Saturday. Saturday. Okay. Na nĩ Saturday nĩ wengi tũrarĩ ona na kaũndũ ka Ĩ. Jamhuri Eve. Ĩ. Yes. Cioka inyitanĩte ũguo ma Saturday. Yes. Ĩ. Na menya rĩu ĩno ya New Year rĩ, he ĩngĩ ĩrarĩhĩrio nĩ ĩrĩkũ? Boss King. Boss King Boxing Day yũke Sunday. Ĩ, Na mweri 26. Na to no holiday rĩ, Ĩ. ĩikio 27. Monday. Rora icio nĩ thikũ ithatũ cia mambura. Ĩ. Hau wĩna ngiri rĩ, ndũngĩnyua thikũ icio ithatũ. Nĩ ũhakanie ikombe. Ah, nĩ twagĩũka kwĩgangara o nĩ tugire marĩtwa. Tugire ĩ. Ĩ. No wendie kuga rĩngĩ nĩwe wĩna kayũ. Nĩkĩ ndaigua ta itugĩte. Kiuge. Njĩtagwo board chair Gathaia Dennis. Nĩgetha ndigakĩgũithie kĩamari. Njugĩte ũcetie ngoni wa You are well? I'm well. Nĩ wekĩra cia endia a magũrũ ma ngari. Ĩ. Ndio. Na dorodori. Na nwenwe. Ũngĩona ũguo he cirarĩmia mĩoro. Rĩmwe rĩ ũhiũkagĩra ĩrĩa ĩ ikuhĩ. Nĩguo. Na nĩ ici cia merchandise mũno. Cibataraga bathi kana kĩ. No kũharũkia. Yani. Rĩu rĩ ũhiũkagĩra ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Andũ Samuel. Yeah, you are well. Tũrathiire kũrĩa gwĩtagwo Gĩtinga kũrĩa mwena wa Kieni na Rumeru. I was surprised we were still in Nyeri. Ndĩretiragia twĩ Laikipia. Nyĩrĩ nĩ njarie. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩyo Nyeri ĩthiĩte nginya harĩa ũkĩringa karũĩ keho nĩgetha ũkinye taũni ya Nanyuki. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Hey, it is wide. Na ũmenye kũu guothe nĩ kĩeni. Nĩguo. Ũcoke ũthiĩ nginya Kĩawara no kĩeni. Na Nairutia. Kwĩ wariĩ. Kũu kwĩ wariĩ. Kĩeni nĩ kĩariĩ. Na tũrakĩrĩkirie kũhurũkia mũthuri ũcio ti Samson. Ithe wa Gerard. Na tũrakĩmenya wega Gerard ũyũ witũ wa creative kũu mũciĩ mamwĩtaga Kariũ. Nĩ Kariũ. Na nĩrĩo rĩtwa rĩake. Etagwo Kariũ. Aithe nĩ akĩrathimĩtwo na mĩaka nĩ mwathani. He was just clocking 90. Ah, mwathani amũhe kĩhurũko gĩtathiraga. Na ena ciana ndathani. Ĩĩ. Ehe. Na othe meho. There are 12 of them. Ĩĩ. Na Gerard ũyũ mũnene witũ wa creative rĩ, nĩ second last born. Okay. Yes, kwĩ brother cia Gerard ciĩ ciana ngũrũ kũmũkĩra na mamwĩtago baba rĩu rĩ. He kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, he karwĩmbo kariũkĩire karagia ũhoro wa mwenda njerũ. Yes. Na he mũndũ augire atĩrĩrĩ, andũ magĩa indo njerũ rĩ, iria ngũrũ gũtiũĩkaine ciĩkaga atĩa. Ithiaga. Ithiaga kũ? Yes. Tondũ ona ũngĩgũra kĩndũ kĩerũ rĩ, nĩwambaga kũrelegate ici cia tene. Actually, there are people who are very ĩtagwo superstitious. He andũ makoragwo superstitious na superficial. Angĩgũra kĩndũ ta kĩratũ, aharũkagia kĩu agũra, tondũ ndangĩenda kĩiywo atarĩ aharu, akoherwo kĩrĩa kiuma mwĩrĩ. Yes. Ye mũndũ angĩgũra kĩerũ ohagĩrwo kĩrĩa gĩkũrũ. Hau nduka-inĩ agĩkĩraga, akiuga kĩngĩtuĩka nĩ gĩkũra. Reke kĩũrĩa gĩkĩ gĩkũrũ, atĩ ona mũndũ nĩ ariganagĩrwo nĩkĩo ngari-inĩ. Yes. Rĩu similarly rĩ, it is our African tradition. Kwĩna ũndũ mũgeni na mũno mũndũ ũgũcerwo nĩ ageni tũrekĩrĩra rĩ, he maũndũ we put up a show. Yes. Nĩ tũthondekaga rĩu theatre. Yes. Tũgathondeka njukua. Ĩĩ, mũgeni agĩũka nĩ kũhatahatagwo na mũkageria gũthondekerera tũmaũndũ. Ĩkarengererwo, gũkahatwo wega, gwaitwo maĩ. Nĩguo. Na ngui ĩrĩa ĩkũgaga ĩkohererio mũkondo kĩanda. Ĩkũgaga na ndĩrĩ mwĩrĩ mũthaka. Yes. Nĩ ĩronania mũciĩ ũcio wĩna kĩndũ gĩtagwo malnutrition. Kwĩna ũkunderu wa irio. Yohagĩrĩrio mũkondo kĩanda. Ũiguaga kũu kĩanda. Hĩndĩ ĩyo ĩthunĩte ta ci. Tondũ Nĩgetha ageni moria nĩ ngui gatarĩ cia neighbor na kũu maremirwo kũhe ngui irio. Mũgatandĩka itambaya wega na andũ arĩa mũtangĩenda monwo nĩ ageni rĩ, mũkamba mũkeheria ikuhĩ. Yes. Similarly rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũkataga across nginya maũndũ institutionalized. Yes. Yona ta rĩu mathukuru ũgĩũka arĩa metagwo, what do they call, aya mokaga magaikara kĩrathi harĩa thutha? Mazono inspector. Yes. Ah, who have you? Yes. Cukuru ũngĩakorirwo wĩna heads up rĩ, nĩ weragwo atĩrĩrĩ, Kariuki, Diana, Mukami, don't come to school tomorrow, tondũ nĩ mũĩkaine uniform. Tomorrow you can stay home. Yes, you have a holiday. You have permission. Yes, na deski cianyu ikamba kweherio temporarily getha cunu Zuno nĩ aroka. Ndakone mbica njũru yake. Yes. Attendance gũkorwo ĩ thĩ. Yes. Na mwarimũ agabanga ũrĩa rĩu mũgũcokia ciũria, mũkarihasi. Similarly rĩ, even in institution like churches, nĩ ũkoraga mũthikabu nĩ aroka. You see, mũthikabu rĩ, under normal circumstances ti raithi mũthikabu oke unannounced. Aca, ngumu sana. There is the procedure Ngumu sana. Kũringana na the hebu hilo. Notithi ya mũthikabu gũcera kanitha ĩkoragwo ĩheanĩtwo ihinda we. Wega. Yes. Tondũ nĩ arĩ calendar of events. Mũthikabu agĩũka rĩ, mũno kanitha cia kũrĩa gwitũ mboco-inĩ rĩ, he mogarũrũku mekagwo. Nĩ ũiguaga kwerwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo mũthikabu agũka, nina wa Wairimũ nĩ twĩ nĩ ũtungataga wega mũno wĩ ta aca, no hĩndĩ ĩyo nĩ ũgatwĩtĩkĩria tũgũikie riko. Weherio bĩci-inĩ. Na ithe wa Wamũi nĩ tũgakwihoya karing'aring'a ũtige mũciĩ. He anake makoragwo na kamresh kameme-inĩ, nĩ magoka na indo cia rwĩmbo na nĩ mara requestĩte makauga karing'aring'a nĩ gakamahĩnga. Mũthenya ũcio ithe wa Jairo tũtikahũra ndarama ici citũ. Nĩ tũgacererwo nĩ aini. Tũgacererwo nĩ aini arĩa marahũthĩra cia kĩrĩu. Nĩ tũgacererwo nĩ Martin wa Janeti na Mary Lincoln, Neri wa mami na Karangu wa mũraya. Nĩ mũkameherera, no mũthenya ũmwe mũgeni nĩ rũĩ. Arĩa ũkĩigua mũtumia ũrĩa atĩrĩ, mũtungatĩri, tũcoke practice yakwa yai nĩ ũtwĩre harĩa tũkaherwo. Sorry, nĩ ngũriganĩirwo hau kwaya tondũ tũkoretwo na challenge ya uniform. Nĩ tũrarĩtie na Mother Church. Twarĩtie na Mother Church, kwaya yao nĩo makahumba riri mũthenya ũcio. Koguo nyina wa Wamũi, ngwĩciria nĩ mũkwarũkĩtwo duty cingĩ. Makareregĩtwo kwaya-inĩ. The resident choir master akamba gũtĩka back step. Mũthenya ũcio agathama rũĩ ya kwaya, agaikara rũĩ ya cama. Matikenaga acoka iga Karanja, nĩ tũkenagio mũno nĩ wĩrutĩri waku mwena wĩgiĩ keyboard, no mũthikabue gũkũ rĩmwe nĩ ũteng'eraga gũkĩra rwĩmbo. Ũgĩũka kũnyita raini rwĩmbo nĩ tũninire, na tũtirauga ndũrageria, no hau nĩ tũkoria Njenga wa keyboard. Mũthenya ũcio wĩtĩkĩre mũikaranie tu na yuthi. Mũgabanga ngari. Wamase mũthenya ũcio ndũgakorwo mũno wĩ wa wũira. Mũthenya ũcio nĩ wa mũthikabu. Nĩ tũmũheaga kanya rĩrĩa rĩngĩ nginya prayer request 14. Mũthenya ũcio prayer request cikanyitukanio ciothe, people's warden acithome. Wambago nĩ twĩ nĩ wendete na nĩ tũkenagia hĩndĩ ya mahoya ma kĩrĩndĩ. No he maũndũ tũkarenga. Ũkĩhoya ndũkanekire maũndũ very local, tondũ rĩmwe nĩ ũhoyaga nginya ũkagweta andũ na marĩtwa, ũkĩarĩria ũhoro wa mbara cia kĩmũciĩ. Ũndũ ũcio tũtikenda ũkagwetwo thirikari, president mũnini wake na Raila. Ũngĩkinyia hau, tigana na aya angĩ mararũgama. Oh, sometimes kwĩ ni mokaga makamũkunĩka inyuothe. Wĩ president rĩ, you take a back seat. Nyina wa mũhoro, nĩ ũgetĩkĩria tũtũre rũgiri rwaku, tondũ cioro ici tũthiaga nĩ igatũmĩka na njĩra ĩngĩ. Mũingĩ no mũthikwa wa mũhoro. Nĩkĩo mona ĩ, it's good mũndũ e ũnene-inĩ rĩ, it's good to come unannounced. Ĩ, rĩmwe ũgoka gwatata ũtegũtanywo. Yes. Ĩ. Rĩu mũno atongoria nĩ ũndũ wa kũmenyera good tidings. Ĩ, na gũkoraga maũndũ mothe rĩu maharĩrĩirio me perfect. Meciragia ũguo nĩguo mũikaraga. So when they come, they have no grievance. Yes, andũ acio magĩikaraga wega mũno. Mũno. Yes. Ĩ tondũ inyuĩ mũtingĩkĩanĩka njaga yanyu. Rĩmwe nĩ mũkaga announce, mũgakora kwaya. Mararĩ moke practice ira matinoka. Mandĩkio rwĩmbo rwa Philip Kĩmani karatathi-inĩ. Ndingĩhota kuga mothe wananjika nyamu mamwe mwekire iteuĩ no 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 ndingĩhota kuga mothe. Mũgwanja na ũtetu. Thaa ũkĩmenyithio nĩ Cascade Institute of Hospitality. Cascade Institute of Hospitality nĩ thukuru ũĩkaine guoka nĩ ũthomithania wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Mathomithagia kothi cia hospitality na tourism. Gũkũ nĩ kũndũ kwega gwa gũthomera na kwĩna arutani qualified. Thukuru ũyũ nĩ ũhetũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CH rũrĩa rũheanaga diploma na certificate iria itambũrĩkanĩte thĩinĩ wa thĩ ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking, all ũndũ ũmwe na tourism. Intake ya Januari nĩ ĩrathiĩ na mbere. Thimũ nĩ 0703 777 kana ũtũcerere Cascade Plaza, Thika. Tũgũtue njorua. Aya. Andũ a keyboard rĩ, kwanja arĩa makoragwo emotional rĩ, rĩu Paul ũyũ wa production rĩ, tondũ nĩ ahũraga kanitha rĩ, kwĩ hĩndĩ gwatuĩkire nĩ kũroka ageni a bata, atĩ back seat agĩthama ũcio kanitha. Nĩ kũnuna. Nĩaiguire very wasted. Na agĩtwo. Akĩagwo mũno. Mũtingĩmũhe kanya eganithie kũrĩ ageni. Atĩ audience yake nĩ ĩrĩa loko. O arĩa matindanagia nao. Arĩa matangĩtwara rĩtwa rĩake handũ hangĩ gũkĩra harĩa rĩrĩ. Maithe ũmũthĩ twĩna mbeca. Haiya, nĩ tũkũriganĩrwo twĩna kanyamũ. Tuko na kiondo ya pesa. Hela si hela. Yes. Na ti mbeca nini. Tũtirĩga gũkorwo twĩna mbeca na mwaka twanjie na mũrurumo wa mbeca nyingĩ maria cia thigũkũ. Nĩwaigua nĩ tũgũkorwo twakũhutĩria thigũkũ ya round the corner. It's only 2 Saturdays away. Actually one, then the other. Yes, one Saturday away. Yeni. Ũmũthĩ rĩ, Yes. tũngĩnengereria andũ ahotani tũmanengererie mũndũ 280,000 rĩ, Yes. githĩ mũndũ ndakũigua wega kona kanyamũ ga thigũkũ na ga thigũkũ netigĩria kĩndũ. Kinya mana ita yake gakũmi gakorwo ga gwĩciria. 290. 290,000. Na mtu acokeire na mũrurumo wa mbia. Ĩni. Yes. Rĩu we kĩrĩa ũgwĩka rĩ, ũkũingĩra thimũ-inĩ ũthiĩ harĩa ha M-Pesa wĩkĩre paybill ya 321 321. Oh, yes. Paybill number nĩ 321 321. 321 321. Haha akaunti rĩ, ĩkĩra kiugo iheo. Yes. Iheo cia thigũkũ. Iheo. Ĩĩ. Ndio. Ĩkĩra kiugo iheo. Yes. Haha mbeca rĩ, ĩkĩra igana. Igana rĩrĩ. 100. Oh, yes. We wona weka ũguo ũmũthĩ wĩ mũramemani na mbeca na noigua ti mbeca nini, 290,000 takĩrĩ mbeca nini. Good money. 290,000. Kenya shillings. Akĩra ciringi igana harĩ paybill ya 321 321. Na ndagĩka icio no nyinyi rĩu tũkorwo tũkĩneana hotania mbere. Ani. Oh, yes. Ani wetereirwo nĩ mbeca 290,000 ũmũthĩ, na waigua mũcuri wĩkĩrĩte mbeca mũhuko. Wega ta wega. Yes. Coca-Cola no marathiĩ na mbere gũkwendithĩria thigũkũ njega. We ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega mũno rĩa gũkorwo tũkĩgayana na gũcokia wendo wa mwanya, wendo ũrĩa ũrehagwo nĩ Coca-Cola. Wathiĩ nduka-inĩ kana supermarket-inĩ wĩgũrĩre soda wa Coke, ũke ũgayane na arata na andũ arĩa wendete hamwe na arata, tũcokie wendo ũyũ wa mwanya ũrĩa ũrehagwo nĩ Coke. Cera nduka-inĩ kana supermarket wĩgũrĩre soda wa Coke. Is a magic Coke na Christmas. Loto, andũ no marathiĩ na mbere kwĩhotanĩra mbeca o mũthenya thĩinĩ wa Loto, na ta rĩu ũmũthĩ rĩ, ũmũthĩ nĩ Wednesday, thĩinĩ wa Loto ũmũthĩ ũngĩũtha Loto na ciringi 50 rĩ, we no wĩhotanĩre 50 million. Imagine, imagine 50 bob. Ii, thĩinĩ wa Loto omboka na 50 bob mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Loto Mega Christmas. Ũingĩre thimũ wĩkĩre paybill ya Loto ya 777 000, account wĩkĩre kiugo kamere mbeca, wĩkĩre ciringi 50, ndundu ĩrĩa gwĩkwo thaa 4 cia ũtukũ ũmũthĩ, we no wĩhotanĩre 5 million thĩinĩ wa Loto. Mwaka wa 2021 nĩ tũhĩtũkĩire maingĩ no Ngai agatũhotanĩra. Done so much for me. Na nĩkĩo tũrakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho na kũraha mawĩko thĩinĩ wa The Mega Kiambu County Street Concert mweri 19 December kuma thaa 4 rũcinĩ. Ĩgakorwo kũrĩa Ruiru Town o hau nja wa Peters Driving School. Ũkonengererio rwĩmbo nĩ Shiro wa GP, Ben Githae, Lois Kim, Wakabura Joseph, Shiro Ali na cia mataro kwĩna Jose Gatutura, Gathe wa Njeri na Ngeigi. Igongona rĩrĩ nĩ riumagarĩtio nĩ Jambo Pay, Pasture Milk, The Lands Limited, Pentamabati, Jordan College of Technology, Eden Park, Great Mwanzo Property Management, Decan College, Liberty Africa, Comfort Homes, A Plus Motors, Cascade Institute of Hospitality na Forever Young Entertainment. Nĩ mũthenya wa Sunday mweri 19 December kuma thaa 4 rũcinĩ. The Mega Kiambu County Street Concert, Ruiru Town, Jawape Towns Driving School. About 6 months ago, I wanted to lose weight, so I decided to start jogging. What? But my body refused. Kabisa, I began walking every day, and I changed what I ate and started to cook with Fresh Fry cooking oil. It's triple refined, which gave me the confidence to try new recipes. Premium quality. Everything I cook with it tastes delicious. Stews, curries, deep frying, shallow frying, yum. And Fresh Fry cooking oil is cholesterol free. Very good for my heart. On Saturday, I'm running in my very first half marathon. Cholesterol-free Fresh Fry, triple refined, premium quality cooking oil brings out the full flavor of all your favorite recipes. Now with a new look. Katera gĩcerwo areha pick up mani Gĩcerũ, gĩcerũ, rehere pick up na thutha. Ĩna no nyite ĩrĩa, nyite ĩrĩa nĩyo noru, by the way. Mĩkĩre ona ĩrĩa, ona ĩrĩa, ona ĩyo ĩngĩ, by the way. Ĩno, ici ciarĩ ndĩ nacio. Cokanĩria 10, 10 nĩ njega. Ici nĩ 7 rĩu. Ĩni kĩrĩ njega ciatigara 3. Sawa, sawa, ici. Ĩ tondũ no mbũri ũranjĩra tũnyite rĩ, twacitwara kũ ici rĩu? Mũikari wa Mũkũyũ Mũrang'a nĩwe tũrahe ndĩti ya gatano gaka tũkĩhũmũka. Ũkocemania na Man Simon na Kata ĩmwe kwa ĩmwe kuma Mũkũyũ Mũrang'a nĩ gatano gaka tũkĩhũmũka. Ũmagarĩtio nĩ Loto arĩa magakũhe mweke wa kwĩhotanĩra iheo mwaki mwaki. Thaa 8 rĩu itigĩtie ndagĩka 11 goka meme kayũ ka mũingĩ tũkĩgangara. Njĩtagwo board chair Gathaiya Dennis. Chiengo ni watho ita. Twakwĩrĩra mbeca 290,000 wona wekĩra ciringi 100 harĩ paybill ya 321 321. Simple, 321. Yes. 321. Nĩ hũthũ, 321 321. Ni wathi harĩ ha lipa na Mpesa pay bill. Akaunti ũrekĩra kiugo iheo, iheo cia thigũkũ, mũndũ aigue mzuri na thigũkũ. Harĩa ha mbeca ũgekĩra ciringi 100. Ta imagine 290,000 ũmũthĩ. 290,000. Na nĩ mweri 15 December. Oh yes. 10 days away from Christmas. Soda ya Coke nĩ marakwendi thigũkũ njega, mahinda maya mega, ihinda rĩa gũcĩa Coke na andũ arĩa wendete, nĩguo tũcokie wendo wa mwanya ũrĩa ũrehagwo nĩ Coke. Rĩrĩa rĩothe wacera nduka-inĩ kana supermarket kana harĩa ũgũraga indo, tigĩrĩra nĩ wegũrĩra soda wa Coca Cola, ũgayane na andũ arĩa wendete na arata, nĩgetha tũcokie wendo wa mwanya ũrĩa ũrehagwo nĩ Coke. #MagicCoke Christmas. Mũthĩ ndakwĩra nduru loto ĩrĩa gwĩkwo thaa 4 cia ũtukũ, we no wĩhotanĩre ciringi mirioni 50, 50 million. Oh yes. Ta imagine ũthĩ loto na ciringi 50 ũmũthĩ, wekĩra paybill ya loto harĩa thimũ-inĩ 777 000, account ũgekĩra kameme ona wothe na ciringi 50 ũmũthĩ, nduru ĩrĩa gwĩkwo thaa 4 cia ũtukũ, we no wĩhotanĩre 50 million thĩinĩ wa loto. No moka na 50 bob thĩinĩ wa loto ũmũthĩ. Handa munyugi ithaa rĩrĩ. Ũkĩreherwo nĩ Salit Vegetable Cooking Oil. Mamwe ma marĩa tũraharĩria nĩ metha itũ ya mohoro nĩ atĩ thirikari nĩ ĩkũheana mwerekera thutha wa COVID mũthemba wa Omicron gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ, na igoti gwathana DCI Kinoti ndakambe gũcoka kũ. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũthomera ona cihanda thaa 8 nĩ mwaũra. Wa Wanjikũ. Ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo nĩ maguta ma Salit Vegetable Cooking Oil. Maguta ma Salit Vegetable Cooking Oil nĩyo thiri ya irio ina mũcamo mwega. Gũra rita 5 cia maguta ma Salit ũheo Kenilon Masala ya gramu 50 o ũguo free. Ongerera mũcamo mwega irio-inĩ ciaku. Flow kama Salit, siri ndio hiyo. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka. Ũcio wageni nĩ wakeria mũno George Kuria wa MCP. Tigethagia nĩ twakũheana gĩtĩo wa coordinate ũrĩa ngari cikaingĩra mũthenya ũcio twĩtĩkĩrie ndũkanathome imenyithia. Mũthenya ũcio imenyithia ithomagwo nĩ katekis. Ĩni na kidiko ni gwitũ kana ruro dini. Kush wa Zuma. Aya, mũthenya ndegenye geithĩka mũno. Andũ amwe nĩ mekora in very unfamiliar territory cia kanitha. Coke ndakwĩra Coke nĩ marathiĩ na mbere gũkwendithĩria thigũkũ njega mahinda maya ma kĩrĩthimathi. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa gũcea Coke na andũ arĩa wendete nĩgetha tũcokie wendo wa mwanya ũrĩa ũrehagwo nĩ Coke. Wathiĩ nduka-inĩ kana supermarket wĩgũrĩre soda ya Coke nĩgetha ũgayane na andũ arĩa wendete. Magic Coke na kĩrĩthimathi. Ngani nĩ ĩraria arĩa ũigaga mbikabu mũthenya ũcio tũtigacitonyia na gũkũ thĩinĩ. Wa Karevu nĩ tũkumagĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ woka na ngari ya wĩra nĩ tũĩ nĩ ĩkoragwo ĩ njore njohi tũgakũmĩria tondũ nĩ tũĩ ũkoragwo ithũkũma mũthenya ũcio nĩ twakũhoya ũkamĩtirania matuka-inĩ. Nĩ tũratanya ageni aingĩ mũthenya ũcio. Ũngĩhota wĩ wa gũkũ ũgaikara nja karũthuthuo gatingĩtũraga mũthenya ũmwe. Na itĩ citũ nĩ mũĩ itingĩigana andũ aingĩ. Nĩ tũkũria kũngĩhoteka appetite mũgatiga mĩciĩ tũkamba kũrugĩra ageni. Loto angĩra mũthĩ wothe loto na ciringi 50 we no wĩhotanĩre 50 million nĩ thĩinĩ wa ndũrũ ya loto ĩrĩa ĩgwĩkwo thaa 4 cia ũtukũ ũmũthĩ. Omboka na 50 bob thĩinĩ wa loto ũmũthĩ. Fanta, Fanta, Fanta flavor. Fanta ũreheire njĩra njerũ ya kũnyotoka thĩinĩ wa cuba ya miririta 280. Ngũrani nini tu ĩna ũgarũrũku mũnene harĩ kũhonokia mbeca ciaku. No waigire atĩ kũhũthĩra mbeca nini no gũkũime gĩkeno. Wĩgĩre na cuba njerũ ya miririta 280 na canjamũka na mayũ na ũthake gũkĩra mahinda mangĩ mothe na thogora wa ciringi 25 tu. Fanta, gĩkeno hingo ciothe. Kwĩgangara na mũthũngũtho special. Thikĩrĩria mũrata tondũ nĩ ngwendete mũno maĩ. thĩna ũyũ mũingĩ wa mwĩrĩ ngoro na meciria. Tene nĩ tene mwendwa kwĩga nĩ kwamũkĩra reke tũikaranie. Wendo witũ nĩ mũingĩ, wendo witũ nĩ mũkũrũ reke tũgethe. Tũninĩre thĩna ũyũ mũingĩ wa mwĩrĩ ngoro na meciria. Tũninĩre thĩna ũyũ mũingĩ wa mwĩrĩ ngoro na meciria. Taringithia thira. Chania riva, mama. Chania riva, maridadima. Wetu nowe kuwe ũthumbũraga mwĩrĩ ngoro na meciria. Wetu nowe kuwe ũthumbũraga mwĩrĩ ngoro na meciria. Iwe ikeno ciakwa, iwe nĩ ikeno ciakwa, nĩwe ũndenagia. Iwe ikeno ciakwa, iwe nĩ Kĩgia wa Esther, the one and only. Rũrũ rwĩtagwo nĩ wathũkirie handũ. And we will be celebrating Peter Kigia in a big way. Yes. Nĩ Friday no? Nĩ Friday no harĩa Stanley's Haven haka mauandu tu. Actually nĩ okay, it's the day after tomorrow. Day after tomorrow. Arata othe a Kigia. Othe mashabiki arĩa arata ake. Tunakutana hapo tumu celebrate. Stanley Haven harĩa Mũkũyũ Mũrang'a. Ndio hapo. Wambia thaa 8. Yes. Nĩ mũndũ wa gũkorwo ũini-inĩ na agatũĩte mĩaka ĩyo yothe. Mtu ya maana sana. Na akarera andũ ũini-inĩ. Celebrate them when they are around. Yes. Peter Kigia wa Esther. Tũkinyĩria thaa 8 gwa kameme kayũ ka mũingĩ tũkĩgangara njĩtagwo board chair Gathaiya Dennis. Tawasa Jengo ni watho ita. Mwaũra nĩ ndona gũkũ. Oh yes. Cati ĩngĩ ĩkĩragwo nĩ ona aikuoya matendete thuti. No he macati mega mekĩraga. Mwaũra ĩkĩrĩte. Kaiho ĩkĩragwo nĩ ndĩndĩ. Anyoro. Ĩ thaa 8. Ceceni ya kemerera, ceceni thuranire, ceceni tongoretie, ceceni ya magegania. Haya kameme, haya kayo ka mũingĩ, kameme, haya kayo ka mũingĩ. 5 4 3 2 1. Kuma mũciĩ mũnene wake Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũkĩreherwo nĩ Msamaria Women Loan kuma Cooperative Bank. Ciana cia nĩ ciathire gũthambia thaa 8 ũrĩa cimenyerete na mathi magĩkora kanitha nĩ gũtue. Tulipoteza ng'ombe wengi sana. Indo iria ciĩtwo makanitha maitũ nĩ indo cia mamirioni ma mbeca. Mikora ni mikora, wacha niseme ni wajambazi. Wametusubua sana huku. It is when they started shooting at the police officers and the police officers then responded fatally injuring 2 of them. Unakuta watu bodaboda, mtu nagongwa ovyo ovyo. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba. Thirikari kuga nĩ kũheana mwerekera thutha wa mũthemba wa Omicron COVID gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũ ka mũingĩ. Maya nĩ mohoro ma thaa 8. Njĩta Mwaura wa Wanjikũ. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe nĩ augĩte nĩ mekwanĩrĩra mwerekera ũrĩa ũkũiyũkio nĩ thirikari thutha wa andũ matanyihĩire 3 gũkũ bũrũri-inĩ kwanĩrĩrwo gũkorwo marĩ na kĩng'ũki gĩa COVID-19 mũthemba wa Omicron. Minister ũyũ augĩte andũ erĩ kuma bũrũri-inĩ wa Njĩrĩmani nĩo mahithũkĩtio gũkorwo marĩ na ndwari ĩno, akiuga nĩ mekũrora ũrĩa mũrimũ ũcio ũgũkorwo ũkĩhana gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũmenya makinya marĩa megũtacũkio. The Omicron variant is spreading very, very fast. If you go to a pub and there are 5 of you, and you sit around together in one table and somebody has the Omicron variant, chances are that you all walk out of there with the virus. The only saving grace is that a lot of people are not getting severe sicknesses. A lot of it is mild headaches, fever, etc., etc. No na kuhana oro ũguo Kagwe nĩ augĩte andũ arĩa marĩ na njanjo ya kũrigĩrĩria kĩng'ũki gĩkĩ no mahote gwĩtiria marũrũ makĩo gũkĩringithanio na arĩa matahetwo njanjo ĩno. 95% of the persons who are hospitalized have not been vaccinated. 95%. Only 5% of persons who have been vaccinated are in hospitals. And even then, we have lost nobody in the process. So I would like to urge the county governments to please, please wrap up. Let's really push vaccination drive and ensure that it is done. I will propose, Excellency Governors here present and CECs for health here present, that we implement this system. Maya magĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19 nĩ gĩcũngĩrĩirie ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũthundũra njĩra njerũ cia ũthuthuria itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ wa bũrũri ta ũrĩa mwandĩki witũ Naivasha nĩwe Wambugu wa Gĩthĩnji aratũmenyithia. Kĩrĩa kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe honge ngũrani sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mwena wa Naivasha, Osman Wafa ũrĩa nĩ ũmwe wa arũgamĩrĩri ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ augĩte thirikari ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩra ndeto ĩgiĩ ũthuthuria na maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ nĩguo kũng'ethanĩra na mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũrang'ethanĩra na mũrimũ wa COVID-19. We have learned a lot from the current COVID-19 pandemic. So this conference is actually coming at the right time to spur research and development for many issues, but particularly in the area of COVID-19 pandemic, so that we can come out of this pandemic unscathed. Ndagĩtarĩ James Kamau kuma rũhonge rwa Kenya Treatment Access Market kana KENTAM nĩ ũrĩtie thirikari gũtigĩrĩra nĩ ĩraiga keherie kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria ũthuthuria maũndũ-inĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Ũthuthuria nĩ very very important, no mũhaka thirikari put a budget aside tondũ wa R&D na nĩ ĩkĩte ũguo kahinda na kahinda, no thirikari ya hau nĩho mambaga gũthiĩ gũtinia. Tũrenda mbeca ring fence kana cithiũrũrũkĩrio atĩ itikuma nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũthuthuria ũyũ, ti tondũ tu vaccine development ya COVID, but vaccine development of all other vaccines iria citũire pending for a long time. Ihinda-inĩ oro rĩu mũrũgamĩrĩri mũnene wa tabarĩra gĩkundi-inĩ kĩa AMREF Bernard Langat augĩte nĩ mehotorete gũteithĩrĩria maũndũ megiĩ ũthuthuria nĩguo kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩa COVID-19. What we are saying in AMREF is that research is critical to deployment and the development of tools for the response in COVID-19. I mean, we know that for the vaccine to come in, we did play a role as Africa, I think it was mentioned. KEMRI was critical in development of AstraZeneca, but by and large, all these products are coming from outside Africa. And when it comes to deploying, every country is saying, I think about my people first. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ Naivasha, njĩtagwo wa Mbũgũ wa Gĩthĩnji. Munene wa rũhonge rwa DCI George Kinoti no ambe ahũmũke thutha wa igoti rĩa gũcokia cira riko gwathana ndakambe gũikio ngono nginyagia rĩrĩa cira ũrĩa acoketie riko ũthikĩrĩrio. Cira ũcio ũtanyĩtwo gũgathikĩrĩrio tarĩki 1 mweri-inĩ wa kana mwaka ũkĩte. Rĩrĩ Kinoti areganĩte na gũikio ngono gwake. Kinoti arerĩkana arĩ mahĩtia ma kũrega gũcokia mĩcinga kũrĩ mwonjoria na mũteti Jimmy Wanjigi kũrĩa igoti rĩathanire akorwo akĩohwo mĩeri 4 njera-inĩ ya Kamiti. Na mũcirithania mũnene Martha Koome nĩorĩtie rũhonge rwa magoti gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kũhĩmbĩria mĩtaratara ĩtiganĩte ya gũtuithania macira nja wa magoti. Akĩaria mũcemanio-inĩ wa kanjũ ya acirithania gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, Koome augĩte itacũkia rĩrĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria hanene harĩ kũnyihanyihia mũhatĩkano wa macira thĩinĩ wa magoti. No ningĩ ona kũhana oro ũguo nĩ augĩte no mũhaka mĩtaratara ĩrĩa ĩkũhĩmbĩrio ĩkorwo ĩgĩthingatithio watho. Na ũcio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 8. Mohoro mangĩ megũgũkinyĩra wona ciahanda thaa 9. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Msamaria Women Loan kuma Cooperative Bank. Msamaria Women Loan nĩ rũni rwa atumia arĩa me biacara-inĩ nĩgetha mahote gũtherema biacara-inĩ ciao. Kũhĩtũkĩra Msamaria Women Loan, atumia nĩ maraheo unsecured loan ya nginyagia mirioni 10 na ũkaheo mĩeri 60 ya kũrĩha, makaheo training na networking forums o hamwe na package ya insurance na working capital loans. Akorwo wĩ mũtumia wĩ biacara-inĩ, Msamaria Women Loan nĩwe thondekeirwo. Ũhoro makĩria wĩkinye rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank hakuhĩ nawe. Cooperative Bank, we are you. Kameme. JK Imesi. Ona members makarugamirĩrwo wega tena. Nĩ mũthenya Jumatatũ nginya Gatano. Yes, awaitũigio nĩ maembe ma gwakwa ndona kĩmwe ngũcakithia ngui. Thĩinĩ wa Kwĩgangara Board Chair Thaiya Dennis Section Boni Watho. Kwĩgangara. Wewe nĩ ndamũrekereria gũthiĩ kuma na mũbuto. Kwĩgangara mĩtambo-inĩ ya Kameme. Kayo kamoige. The name is NCBA, and the numbers that matter to you matter to us. Get your NCBA asset finance loan approved in just 24 hours, as well as your car insurance, and start counting the journeys with your loved ones. NCBA Bank. Go for it. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Colors come alive like never before. Ushindi with OxyBright does so much more. Removes stains easily and cleans it right. Brightens with the magic of OxyBright. Magic of OxyBright. It's a brighter life with Ushindi. Safaricom Investment Cooperative rĩu nĩ macokete na Olpajeta Ridge Nanyuki Phase 4. Ĩno nĩ Project Prime ĩcirio nĩ estate ta Mount Kenya Wildlife Estate na Sweet Waters Tented Camp na iriganĩtie na Olpajeta Conservancy 8 acre. Ũrenderio na bei ya thĩ na ya mwanya ciringi 299,000 na kwĩna malipo pole pole na title surety. Jumamothi ĩno tarĩki 18 kwĩna open day. Kũbuku gĩte hũra 0729121212 kana wandĩke kiugo Nanyuki ũtũme kũrĩ 23953. Ona korona ĩgĩthiaga na mbere na gũtũkũrĩra maitho, twĩna hinya wa kũmĩnina tũngĩrũmĩrĩra mawatho. Wa mbere, twĩtheme kũndũ kwĩna mũingĩ wa andũ. Kerĩ, tũgekĩra mask hĩndĩ ciothe. Gatatũ, waigua ta wĩ mũrwaru ũgathiĩ kũrorwo thibitarĩ. Na kana, tũrũmĩrĩre mawatho mothe ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ megiĩ COVID-19. Nĩ tũikarei twĩ right tũnine gũtherema gwa COVID-19. Nake rĩu nĩ ekuoya thimũ tondũ rĩrĩ rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ. We kanyua cui, kanyua, ndũrĩ ũrokĩra nĩkĩ kĩũru na ũyũ tũgamĩte haha quick match haha thendegua Kiambu Road ngweteire ũke itũingĩre twanjĩrĩrie wĩra haha. Ũraita gũgĩthamba kĩrĩa gũkĩra ngũkĩra ũguo. Atĩrĩrĩ. Kĩrakũrĩria. Mũikari wa Kiambu na matũũra marĩa marigicĩirie, Friday tarĩki 17 ũkocemania na Team Shajamoka, Mũthoni wa Kĩrumba aka Baby Tops na Kizangla mwenyewe. Nĩ harĩa Quick Mart Thĩndĩgua, Friday tarĩki 17 tũgĩcanjamũka nja wa Quick Mart Supermarket Ndĩndĩgua. Togũkorwo wĩ gĩtonga na ndũĩ, Unclaimed Financial Assets Authority mena indo nyingĩ itagĩrĩtwo nĩ ene. Rũhonge rũrũ nĩ rwĩhotorete gũtigĩrĩra atĩ indo ici nĩ ciakinyĩra ene. Kũmenya ndeto makĩria nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Kambuni ya kwendia maguta ya Shell nĩ ĩrakwendithĩria thigũkũ njega, na ihinda rĩrĩ magakwĩra kwĩna Jaza Raha, harĩa angĩkorwo wĩ mũtwarithia wa ngari wona wanyua maguta ma 1000 kana wĩ ndereba wa nduthi ũnyue maguta ma 300, ũrekĩrwo thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa Jaza Raha harĩa ũngĩhotanĩra iheo mama. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Mũtu mwega wa kũruga cabaci njega, Cabaci ireyũnũra, cabaci irahũnia famĩlĩ na ikamahe mayũ. Nĩ mũtu wa Fulka Atamak 1 kuma kambuni ya Bakex. Kũmenya maingĩ megiĩ mũtu wa Fulka Atamak 1 nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Ng'ombe nĩ ibataraga minerals na vitamins nĩgetha cirute iria na njĩra njega, ihote gũciarana ona igĩe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Unga Farm Care Limited mena macumbĩ matiganĩte marĩa mena minerals na vitamins marĩa magitagĩra ng'ombe kumana na mĩrimũ na makagacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa ng'ombe. Nyitanĩra na Mũthoni wa Kĩrumba na Mũthee Kĩhenjo tũgĩcanjamũka magũtarĩria makĩria ciĩgiĩ macumbĩ maya ma kuma kwa Unga. Ngathĩti ya PD People Daily nĩ ngathĩti ĩkũheaga mohoro o ta ũrĩa marĩ, na rĩu no ũmĩthomere thimũ-inĩ yaku. Hũra star 550 star 4 hash wamũkĩre ngathĩti yaku wendete ya PD na ciringi 10 tu. Wahũra star 550 star 4 hash ndũgũbatara bundles, gũtirĩ kwĩyandĩkithia na gũtirĩ kũ download app o yothe. Hũra star 550 star 4 hash wamũkĩre mohoro thimũ-inĩ yaku. Ũtungata ũyũ ũhotithĩtio nĩ Safaricom. PD, setting the standards for the nation. Mahanja magabira rĩu nĩ hĩndĩ megũtata ta itata rĩa ũkĩ, na rĩu K24 TV ĩngangari gũkũrehera action ya rigi ithatũ nene thĩinĩ wa thĩ live kĩmera gĩkĩ: the big 3, EPL, La Liga na Serie A, ciothe ũrĩroragĩra live and direct thĩinĩ wa K24 TV. Kivumbi chatifuka. Mũthũngũtho special o wa gatatũ tũkĩgangara aye. Mathĩna maingĩ andũ tũrĩ ciũmbe ciaku. ningĩ ti ũhoro wambatĩrio gĩcicio Ngai ndambatagia icicio. Ngai tũririkane ciana cia atumia mathĩna maingĩra tondũ tũrĩ ciũmbe ciaku. Ngai tũririkane ciana cia atumia mathĩna maingĩha tondũ tũrĩ ciũmbe ciaku. No ningĩ ti ũhoro wambatĩrio gĩcicio Ngai ndambatagia icicio. No ningĩ ti ũhoro wambatĩrio gĩcicio Ngai ndambatagia icicio. I love JB song. Rũrũ rwĩtagwo Jabezu. He was the ambassador of the marginalized, finance wise. Ũguo nĩ gwa kameme ka mũingĩ tũkĩgangara njĩtagwo bodi chair Gathaiya Dennis. Ĩtagwo Section Goni wa Thoita. Rũrũ rwa JB rwĩtagwo Jabezu. Yes. Mũthũngũtho Wednesday. Tũkĩgangara. Tarĩki 15 mweri wa Dithemba mwaka wa 2021. Oh yes. Yes, yo wega. Wega to wega. Thank you muno Dr. Eddie Gathenge. Amekusalimia. Nĩ ndageithĩka arĩ ũkuo wega. The gynecologist. Yes. Na ngita no arakunya. No, no, kunya. Nĩ ũmwe wa marĩgĩtarĩ arĩa nini makunyaga ngita. Ira irio kwenda ndagĩtarĩ ũramĩkunya. But it's a unique one. No kĩheo. Yes. DJ Spring. Salimika sana brother. Wima sana. Na George Muga yule wako ya kwa Felipe. Yes. Ah, na wageithio nĩ batha wĩtagwo Waweru Gĩcũkĩ. Nĩakenio mũno nĩ mwanake wa keyboard kwĩrwo mũthenya ũcio gaikarania na yuthi. Na nĩ ũturaga kaũndũ kau ga gũtaimithia. No ndĩ na andũ a keyboard rĩmwe no agũtange. Okay, I understand it's a process. No kũrĩ mũkoraga mũndũ wa keyboard agũthama off key. Rĩrĩa aranyitia raini rĩ, nĩ hĩndĩ mũrarĩkia rwĩmbo rwa mĩaka ngiri ngiri tũrũgamĩte oro ũguo. Hĩndĩ ĩyo nĩguo anyita. Aca, na rĩmwe kĩnanda nĩ gĩkĩragwo volume nene mũno. Nene. Ĩka drown nginya mĩgambo ya andũ. Ah, thank you Dr. Irongo wa Shine Dental. Arauga mwĩ maego maratura, mwĩ namo magundete, mwĩ na rĩenjeku. JKA no yũke na ndĩkũrĩhio. Hau nĩ hega. Ĩĩ. Gũthambio to tũgĩthambio. No tũthambio. Ĩni. Kĩndũ njũĩ ona ngĩenda ndangĩhota gũtuĩkia nĩ waya cia magego. Igũrũ. Sigoro na ndirona. Ningĩ maitũ ti mang'ethu. Ti mang'ethu. No, that is the Kikuyu word. No ti orogio kĩng'uru mwana arĩ nao. Ĩĩ na kĩng'ethu. Na tũtigũkĩenda ningĩ gũtuĩka akwarĩrĩrwo nĩ seneta. Nĩguo. Atangazi makoragwo na waya magego. Thakioco no mĩnyonyo. Chege Jesse kuma Silver Mist Garage Bypass ya Ruai. Mwangi wa wenda nĩ kũrĩa Gĩthumo na Mustafa wa Ngarari ga nduka-inĩ. Wĩma sana. Oh yes. Aithia mũno nĩ nguru wa kũrĩa Green Ridge Mugutha. Nguru? Ĩĩ, etagwo nguru. Mũrĩithia wa ũma wa ng'ombe. Yes. Ĩni. Ndageithĩka cia nguru. Tũgeithĩrie Simon kũu Mr. Thuku. Na engineer Jesse na mũ wa Bandi Alex. Ĩni. Wima sana. Oh yes. Wa Juda wa 2NK amesalimia wewe. Nimesalimika. Wagithia nĩ Filipo. Filipo ũrĩkũ? Filipo ũrĩa ũmwe wa arĩa ya Masaki Super Small. Oho, Yes. arĩ okuo Filipo. Ĩĩ, ithe wa ihĩĩ ithatũ. Na ndimwĩrĩga ĩ. Ĩrageithĩka Philip. No mararĩra kĩroga. Ĩni. Very good. Yes. Anjĩrire atigia hani. Nake yuraino. Arũme manahingana nyũmba ĩmwe. No wake yuraino. Gĩtonga wa Paginde Tours. How are you? Nĩarĩire JKA gĩtiribũ. Fully catered. Yatũige harĩa na tũtege twa Safari Link. Na tũkĩiguanĩra tũgũthiĩ Masai Mara. Masai Mara. Ĩni. Hau nĩ hega. Hau akĩrĩ wima. Andũ mũthuri wa ndũmire ngeithi ciaku ĩ. Twarĩ nake Saturday kũrĩa ndatindire kũrĩa Sabasaba. Anjĩrire etagwo atĩa wacha nitakumbuka nitakwambia. Na anjĩrire mwathomaga nake Iĩgo. Oh. Ĩ. Ah, yes. Ĩ, nĩ o, Anthony Gĩtuka. O Anthony Gĩtuka nĩ Yes. the young man ndaheanĩte pole cia rĩrĩ cia ithe haha hĩndĩ ĩrĩa ithe ahurũkĩte just a few weeks ago. Twathomaga, he was a class behind me. I think he's also in the forces. Yes. Ĩ, rĩu ndakĩrĩ mũrata wa Jason Karemeri. Ah. Twarĩ nake Saturday njĩraga iria ngoni na twathomaga nake Iĩgo. He was my mono, very protected. And he was a good, he still is a very good man. Anthony Gĩtuka. Wĩva sana. Ah, yes. Aya, one tũrũngũri-inĩ twĩna mbeca na tũro tũrathiĩ na mbere kũneneana ciringi 290,000. Tũtigĩte anini tũgũthendirwo yahotania mbere ya gĩcunjĩ kĩa mbere. Yes. Harĩa halipa na Mpesa nĩ paybill 321321. 321 321. Oh, yes. Yani paybill number thĩinĩ wa Mpesa. Account ũgekĩra kiugo iheo. Arĩha mbeca ũgekĩra ciringi 100 ng'a. Rĩmwe ng'e. Yes. We ũmũthĩ wahota kũinũka na 290,000. Ũigue mũhuko waritũha. Nĩ wĩbange na kanyamu we. Rĩ, wĩna Ciakĩrĩ ndũmĩrĩri igĩrĩ cia Mpesa. 150 na 140. 150 na 140. Ona ĩkorwo ndũrarĩ na mũbango wa thigũkũ no ũngĩgĩta andũ anyu thigũkũ no magũrĩre mbũri. Oh yes. Asante sana Alex Jami Bishoni Rice. Na wa Monix. Monica kũrĩa Karoiba. Arauga atĩa wa Monica? Arauga arĩ o wima. Nĩ andũ mandũmĩrĩri ndaihu nĩ ngũmĩng'etia wega. Ĩni. Haya. Asante. Rĩu rĩ. You see, Christmas is around the corner. Nima is 10 days away. And the Christmas spirit and season always evokes memories and wonderful hopes and the beautiful feeling of the festivity. Na njĩra nguhĩ mambura maya ma thigũkũ rĩrĩa makinya rĩ, mũndũ nĩ aririkanaga maũndũ maingĩ no kaigua ngoro yaku nĩ nĩ ũiguaga tũkĩrwo kanitha ambarariai ngoro cianyu. Nĩ tũciambararĩtie. No iguaga ĩkĩambara tondũ kĩũndũ kĩu gĩa Christmas rĩ, and essentially ĩkoragwo ya time for cheer and share ĩna gũkũngũĩra gakenge. Oh yes. No rĩu rĩ, Christmas nayo rĩ, especially back in our days rĩ, he ũndũ waroraga ũkamenya it is going to be a seriously big Christmas or it's going to be a very ordinary day. Ona nĩ wamenyaga kĩrĩthimathi ĩrĩa ũkwĩbanga gũthiĩ gwetherera na gũcerera andũ. Yes. Actually rĩ, ona tũgĩkũrĩ andũ aya wona hĩndĩ ya Christmas they spoil themselves to the core, makerekereria nĩ arĩa mamenyerete kũu mũciĩ kwao rĩ, there was never a time makũngũyagia in a special way mekoraga kwa maneighbor. Ĩ, gũthiĩ ũguo gũtegera ũguo. Tondũ nĩ wamenya wathiĩ kũu wakora ũkĩrugwo cabaci rĩ, nĩ megũconoka gũkũima. Wega biũ, na mũthenya ũcio itiathimagwo ona igua thoguo mũrĩa wathiĩ nakũ tathiĩ Weka atĩa? Nĩ agũtuĩtĩire thigũkũ. Akĩmwĩta mũraiki. Ona mwana ũyũ rĩrĩ gĩthiĩ kwanja ũngĩakinyire mũthenya wa thigũkũ na mwarimũ mũcio nĩ ekũndirikanagia ũngĩakinyire mũthenya wa thigũkũ ũigue nyũkwa auga atĩ na ũmenye gĩtheri kĩu gĩtirateo. Kũu nĩ kũmũtangathĩra. Kũmũtangathĩra you will have a very ordinary day, na nĩ mũthenya wa Christmas ũtarĩ na activity rĩ, it is usually very hot and windy, wona wa mĩtĩ ĩgĩka ũkona tarĩ wĩra. Na ndũthiĩ mũgũnda. Yes. Nĩ mume na tũkuo twanyu twa thigũkũ na arĩa matanagũrwo rita rĩrĩ mariwaindi twa last year. Yes. Umĩre mburoti wonwo ũcoke ũcoke. Ĩĩ, ũkenie maitho na nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ wekora kũrĩ andũ macerete kwang'ania kwĩna ageni he gathaa rĩu andũ maumĩraga marĩ aranji mũthenya wa Christmas. Oh, yes. Magakinya mũng'etho gũtanatuka. Yes. No rĩu rĩ nĩ wakora hena sign ũkamenya this is not going to be an ordinary Christmas. Maũndũ nĩ mekũgacĩra. Ũkona ithe thoguo rĩ nĩ auma gataũni karĩa kanene ke hakuhĩ na inyuĩ nĩ oka ohereire anyitĩte mũkanda na mbũri. Yes. Ukamenya sasa Sasa sherehe imetangazwa. Hawezi nunua zege na kunazo huku. Hii amenunua ni kitoweo. Ni chakula. Ni chakula cha mwili. Athuri tene nao nĩ hinya mũno atĩ angĩathire gĩcegũ arute mbũri ĩthĩnjwo. Aramũthĩnjĩra nĩ wega ũrĩkũ? Kaba agũre. Ona ngũkũ ngũkũ. Atĩ ngũkũ gĩcogoo. Acoke kĩaga. Kwanja waigua rĩu aruta excuse iho atĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩkinyaga. Mũcono ũcio ndũkahutio. No ũcio nĩguo wĩ tũcui gũkũ. Leo mbũri ndingĩiba. Gũtirĩ ngũkũ ĩkomagĩra matumbĩ ta ĩyo. Mũcoke mũmĩthĩnje. Mũkio hiyo. Ya gũthĩnjwo nĩ ĩgũrwo. Ngũkũ rĩ, ngũkũ mwaruga ĩrĩ ĩ kĩndũ gĩtagwo critically ill on life support. Ĩgĩkĩrwo maĩ na thakame. Ya mũherereku. Nĩ ang'aria mũtwe. Amere ya haja. Ũkamĩhihinya hani nĩgetha gambe. Wehe ũrĩa ngũkũ ciaharaga. Therũkiai maĩ. Mwero mũtherũkia maĩ ĩyo nĩ notithi ya kũmwĩra. Ndangĩmwĩra thĩnjai. Aca. Therũkiai maĩ. Kuma hau rĩ, how you interpret that message is upon you. Is upon you. And your wisdom. Tondũ no akinye handũ arũge auge atĩrĩrĩ, nderire ũ ĩthĩnjwo. The penal system was very different back then. Mũgagĩtake risk. Yes. Mũkang'ea nyamũ. Mũkang'ea. Na thoguo rĩ, nĩ angĩacecirie mũrimũ ũrĩa ngũkũ ĩyo ĩnaguo. Thamiri ciake imwĩre that is a very contagious epidemic. Amĩimbĩre. Arege kũmĩrĩa. Mũrehere guo, heria ii. Gĩkũ gĩkĩ haha. Wenda rikura uko. Na mũtikahe mwana. Mũkĩmenya hau mwerwo atĩrĩ, mũgĩkua mũtigathi na thuna. Mũtigwĩkua inyuothe mũciĩ mũgima. Inyuothe mũhete mwana. Mũhũra mũrore hamwe. Mũri hamwe na mũthi mũrĩre na kũu. Na mũruge na thuburia iria mũrugaga mbũkũ nacio. Inyuĩ amũhũthĩre ta testi. Kwanja angĩokire akore atĩ mũgĩtherũkia ngũkũ ĩyo thubu ũcio wĩna ndariri ona nini ũguo cia mũhũyũ. Ĩyo nĩ X. Heria ona ngima ĩno mũkũrutaithia na nyama ĩno tupa. Herekia ubwa. Kabarĩ gĩtheri. Ndikwenda. Ndehere gĩtheri na kaihũri. Atikayo mwana. Ona makiaceca ngũkũ tondũ marĩ rĩu nĩo maruta kĩndũ gĩtagwo diagnosis. Yes. Akauga ngũkũ ĩyo ndauga ĩthikwo. Yes. Na akarũgamĩrĩra. Agatuĩka the coroner, the undertaker. Akamĩrũgamĩrĩra. Na ĩthikwo buti itanyihĩire 4 ĩgathikũrio nĩ ngui. Tondũ nĩona amĩthima nĩona mũrimũ ũcio rĩ no ũrehe ngero. Nĩguo. Ona gwĩ kũndũ ũngĩathire gũcera wone nĩ wareherwo thani ya ngũkũ na pici nĩ makĩria ma 3 ũkamenya kũndũ kũu gwĩ kĩng'ũki. There is an epidemic. Ĩhatĩte ngũkũ. Ũrehirwo wĩ mũgeni ũgũtangathĩte nĩ ũroka ũheo ngũkũ pici 4 ũkamenya nĩ ihurũkĩte 4. Marethamba nacio. Ndia ngũkũ ngũkũ nĩ nyingĩ. Kamwagĩthĩnja nyingĩ atĩa? Twĩ nao katarĩ kĩhuruto cirang'aũka ĩmwe ĩmwe kwanyu nĩ gĩkinyu. Ongerera tũngĩ kĩhuruto gĩtĩ kĩa ngũkũ gĩtinyitaga andũ nyongerera kĩu tikĩo mũrirũ. Thaa 8 na ndagĩka 36. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Cascade Institute of Hospitality. Cascade Institute of Hospitality nĩ thukuru ũĩkaine guoka nĩ ũthomithania wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Mathomithagia kothi cia hospitality na tourism. Gũkũ nĩ kũndũ kwega gwa gũthomera na kwĩna arutani qualified. Thukuru ũyũ nĩ ũhetũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH rũrĩa rũheanaga diploma na certificate iria itambũrĩkanĩte thĩinĩ wa thĩ ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking o ũndũ ũmwe na tourism. Intake ya Januari nĩ ĩrathiĩ na mbere. Thimũ nĩ 0703 777 888 kana ũtũcerere Cascade Plaza Thika tũgũtue njorua. Thoko ya haulu. Thĩinĩ wa thoko ya haulu ndĩrakwĩrire o mũthenya o mũthenya no bindĩre nduthi ya TVS, nduthi njega mũno, nduthi ya wĩra ĩno ĩkoragwo ya injini ya 150cc. Wĩna kanya ga kũmĩbindĩra oro mũthenya thĩinĩ wa thoko ya haulu. Wona waingĩra thimũ-inĩ wĩkĩre paybill ya haulu, paybill nĩ 777 892, account wĩkĩre kiugo buy kũrũmanĩria na bidi yaku, na harĩa ha mbeca wĩkĩre ciringi 20. Wona wabindĩra nduthi ĩno no ĩtuĩke yaku tondũ bidi ĩhingagwo thaa 3 cia ũtukũ. Na rĩu wega nĩ atĩ thikũ ici ũngĩtuĩka nĩwe wambindĩra nduthi ĩyo na nĩ yatuĩka yaku nĩ weterwo rĩ, wĩna kanya ga gũcenjia uge ĩhĩ niĩ handũ ha nduthi rĩ, niĩ hei TV na subwoofer. Oh yes. Wĩna choice. Wĩna choice ya gũcenjia kana uge atĩrĩrĩ, handũ ha nduthi rĩ, thimũ ici igĩrĩ cia Samsung M31 rĩ, nengerai thimũ arĩ Nipe hizo. We wĩna kanya ga gũcenjia. Ukauga ibata rĩakwa nĩ TV. Kana ibata rĩaku nĩ riko ĩ na oven, bas ũkaigua niĩ njenjanĩria nduthi riko na oven. Wĩna kanya ga gũcagũra ũkwenda atĩa thĩinĩ wa thoko ya haulu. Njĩtagwo Jane Nyagũthiĩ, njũkĩte gũkũ kwa haulu kũgĩra nduthi ĩrĩa ndĩragũrire na bei ya thĩ na ya mwanya. Ya mbeca cigana? Ciringi 1644. Nduthi ĩno ya haulu rĩ, ũmĩbangĩire atĩa? Nduthi ĩno ya haulu ndĩmĩbangĩire ĩkuagĩre ng'ombe ciakwa mahuti. Mwaka wa 2021 nĩ tũhĩtũkĩire maingĩ no Ngai agatũhotanĩra na nĩkĩo tũrakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho na kũraha mawĩko thĩinĩ wa The Mega Kiambu County Street Concert mweri 19 December kuma thaa 4 rũcinĩ. Ĩgakorwo kũrĩa Ruiru Town o hau nja wa Peters Driving School. Ũkonengererio rwĩmbo nĩ Shiro wa GP, Ben Githae, Lois Kim, Wakabura Joseph, Shiro Ann na cia mataro kwĩna Jose Gatutura, Gathe wa Njeri na Ngeigi. Igongona rĩrĩ nĩ riumagarĩtio nĩ Jambo Pay, Pasture Milk, Dhahabu Lands Limited, Penta Mabati, Jordan College of Technology, Eden Park, Great Mwanzo Property Management, Decan College, Liberty Africa, Comfort Homes, A Plus Motors, Cascade Institute of Hospitality na Forever Young Entertainment. Nĩ mũthenya wa Sunday mweri 19 December kuma thaa 4 rũcinĩ. The Mega Kiambu County Street Concert, Ruiru Town, Jawa Petans Driving School. The name is NCBA, and numbers that matter to you matter to us. Get your NCBA asset finance loan approved in just 24 hours, as well as your car insurance, and start counting the journeys with your loved ones. NCBA Bank. Go for it. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Rĩu no browse ta bazoo wĩna Airtel. Rĩu gũtirĩ kũmaka kana nĩ ũgũthirĩrwo nĩ bundles tondũ Airtel marakũhe 30 GB cia mweri mũgima na ciringi 1000 tu. Ĩni 30 GB. Kũmenya maingĩ megiĩ Airtel Bazoo nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Thoko ya haulu. Haha ndakwĩra o mũthenya wĩna kanya ga gũkorwo ũkĩbindĩra nduthi njega mũno, nduthi ya TVS, nduthi ya wĩra, na ĩno yũkaga na service warranty ya mĩeri 6, na wona wanengerwo ũihũrĩrio maguta ũthiĩ nayo ĩ full tank. Nĩ nduthi njega mũno ya TVS HLX 150 thĩinĩ wa thoko ya haulu. Kũmĩbindĩra no kũingĩra thimũ-inĩ ũgekĩra paybill ya 777 892, account ũgekĩra kiugo bike ũkaromanĩria na bidi yaku, naho harĩa ha mbeca wĩkĩre ciringi 20. Ndakwĩra rĩu nduthi ĩno ĩngĩtuĩka yaku, we wĩna kanya gakuga ĩhĩ, niĩ no nyende, no nyende mũnjenjanĩrie nduthi na rĩrĩ thimũ igĩrĩ cia Samsung Galaxy M31 kana TV na subwoofer, kana riko na oven, nĩ ũrĩa we ũkwenda thĩinĩ wa thoko ya Haulu. Njĩtagwo Jane Nyagũthiĩ, njũkĩte gũkũ kwa Haurũ kũgĩra nduthi ĩrĩa ndĩragũrire na bei ya thĩ na ya mwanya. Ya mbeca cigana? Ciringi 1644. Nduthi ĩno ya Haulu rĩ, ũmĩbangĩire atĩa? Nduthi ĩno ya Haurũ ndĩmĩbangĩire ĩkuagĩre ng'ombe ciakwa. Navidad. Mũrĩguo mũini ũcio etagwo Jacques Villeroy. Cokerera wa Monica wa Kariobangi. Jacques Villeroy. No ngĩthoma nĩ Jasi kana Squares. Ngĩona Kim wa Nguru. Oiga atĩ nĩ mwandirikania. Kũrĩ mũthenya wa tarĩki 24 mweri wa Dithemba 1984 nĩ twaigirwo njoho ĩrĩa twarĩ tũrĩte. He even diarized that. 1984. 12 24 December. Mũici ũcio cira wake ambata kũrĩa igũrũ rĩ, naguo agacirĩrwo kĩng'ang'a-inĩ. Okay, ũkagurio bairo ya mũthenya ũcio. Ũcio ndũgacirĩrwo chemba. Acha kĩng'ang'a-inĩ na hukumu itatolewa pia hapo hapo. Kenda tigĩtie kueta gwa kameme kayũ ka mũingĩ. Ũririkana twĩna mbeca ciaku ciringi 290,000. Ũrathiĩ na mbere gwĩkĩra igana rĩaku harĩ 321 321. Ĩyo nĩ paybill thĩinĩ wa M-Pesa. Account tũrekĩra rĩtwa iheo. Iheo. O nĩ iheo mama cia mambura. Yani amount ũgekĩra ciringi 100. Paybill number ya 321 321. Monica kũnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ harĩ na mũrata ũmwe wao ũkoretwo thibitarĩ ya Avenue Hospital, o, wĩtagwo Kimani Ndoho, monanagia Kim wa garage, na bill nĩ ĩrũgĩte mũno, it's 6 million, na mũthenya wa Friday no tũroka nĩ oke mena harambĩ harĩa Southern Springs Outer Ring Road nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria bill ya thibitarĩ ya Kimani Ndoho, which is now 6 million and counting, harĩa Southern Springs Outer Ring Road Friday. Mbeca nĩ ikuoneka. Nĩ ikuoneka. Oh yes, na mũkĩmũnyitĩrĩre andũ a kũu nĩ mwĩũĩ na nĩ mũnyitanaga kũna. Wega mũno. Oh yes. Mbeca nĩ ikuoneka. Thoko ya Haulu, ndakũra we o mũthenya o mũthenya wĩna kanya ga gũbindĩra nduthi ĩno, nduthi njega mũno ya wĩra ĩtagwo TVS HLX 150 thĩinĩ wa thoko ya Haulu. Ĩno nĩ nduthi ya injini ya 150cc ĩna electric start. Nduthi ĩno nĩ ĩkoragwo nginya na ũhoro wa ti nyui maguta mũno. Oh yes, it's economical. Yani. We waingĩra thimũ-inĩ ũgĩkĩra paybill ya Haulu 777,892, akaunti ũgekĩra kiugo bike, ũkarũmanĩrĩria na bidi yaku harĩa ha mbeca wĩkĩre ciringi 20, nawe wona nduthi ĩno yatuĩka yaku. Ndakwĩra no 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 ũcagũre gũthiĩ na nduthi ĩyo nyene, kana uge atĩrĩrĩ, handũ ha nduthi rĩ, niĩ njenjanĩria nduthi na TV na subwoofer kana thimũ ici igĩrĩ cia Samsung Galaxy M31 iria tũkoretwo tũkĩbindĩra, kana cooker na oven thĩinĩ wa thoko ya Haulu. We nĩ ũrĩa ũkwenda. Ayo nĩ Triza. Nĩ ndageithĩka. Auga atĩrĩ, o hĩndĩ ciothe ndĩroya mbica ĩrĩa mwahũrirwo na mũgathe mũtongoria wa bũrũri mwĩ kũrĩa thingira wa iregi. Ngaigua kũmwĩra mũndũmĩre mũndũ ciringi 10,000. Nĩ twakĩrĩ nake no nĩ rĩ mwana witũ. Tiga kũrora mbica ĩyo na maitho ma siasa. Njĩtagwo Jane Nyagũthiĩ, njũkĩte gũkũ kwa Haurũ kũgĩra nduthi ĩrĩa ndĩragũrire na bei ya thĩ na ya mwanya. Ya mbeca cigana? Ciringi 1644. Nduthi ĩno ya Haulu rĩ, ũmĩbangĩire atĩa? Nduthi ĩno ya Haurũ ndĩmĩbangĩire ĩkuagĩre ng'ombe ciakwa mahuti. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Salit Vegetable Cooking Oil. Mamwe ma marĩa tũraharĩrio nĩ metha itũ ya mohoro nĩ atĩ njamba imwe ciarũĩrĩire wĩyathi gũkĩrĩra rũhonge rwa ũcirithania na akenya kũrio mehũge amu kwaiya gũkorwo na maski citakinyanĩire ikĩro. Aya, nĩ maski ĩrĩa Iyo nĩ ikoretwo kuo ciĩkuo na This country. Yeah, they are around. Wewe kwanja hĩngĩ wona ehumbĩrĩte mũndũ nginya maitho ciĩkuo. This is Kenya. Macio na mangĩ maingĩ. Kangĩ ũthiaga gũcuria gũtũ ũkaigua ta Gwetua tũhũraga nginya ona ũtagekĩrĩte. Rĩu no ũkarũmirie ũgatũra irima wogothe na ũmenye wakundĩka rĩu nĩ ĩtuĩkaga tight mwena ũmwe ĩgakũgatha gũtũ. Ciĩkuo mask citakinyanĩirie ikĩro ciĩkuo. Macio na mangĩ maingĩ tũgũthabura cihana thaa 9. Nĩ mwaũra. Wanjiko. Ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo nĩ maguta ma Salit Vegetable Cooking Oil. Maguta ma Salit Vegetable Cooking Oil nĩyo thiri ya irio ina mũcamo mwega. Gũra rita 5 cia maguta ma Salit ũheo Kenilon Masala ya gramu 50 o ũguo free. Ongerera mũcamo mwega irio-inĩ ciaku. Flow kama Salit, siri ndio hiyo. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka. I'm feeling super, sikia super. Super 5. We no ũtuĩke mũhotani na Super 5 thutha wa ndagĩka 10 tondũ draw ya Super 5 ĩrĩkagwo o thutha wa ndagĩka 10. Mũndũ aingĩra thimũ-inĩ ũgekĩra paybill ya Super 5 299 555 account ũgekĩra namba 5 ciaku cia mũnyaka ũkarũmanĩria na kiugo kameme arĩha mbeca ũgekĩra kuma ciringi 20 nginya ciringi 1000. Draw ndakwĩra nĩ thutha wa ndagĩka 10 na draw ĩhekwo ũngĩhanania namba 4 namba 5 mbeca ciaku ũhũrĩrwo maita na 10,000 wahanania namba 4 mbeca ciaku ũhũrĩrwo maita 200 ũngĩhanania namba 3 mbeca ciaku ũkũhũrĩrwo maita na 10. Ningĩ hĩndĩ ciothe wathaka Super nĩ ũraheo mweke ũmwe wa jackpot harĩa ũngĩhotanĩra ciringi 300,000 mũthenya wa Sunday. Oho hena mũhotani ũmwe wa 100,000 ahotani arĩa 50,000 na ahotani ana a 25,000 thĩinĩ wa Super 5. Jora mwarauga atĩrĩrĩ na nĩma he maski ngũrire rũcinĩ yatuĩka ngĩthiĩ gwĩkĩra. We ciĩho ũgũraga wamĩharũkia ũũ rĩ wahuhia thĩinĩ rĩ kana teraharũka kanua wahuhia nja ĩkaimba ta mbaruni. Ciĩkuo. Bũrũri ũyũ andũ no me mĩtũkĩ. Yaani nginya maski rĩu nĩ marutĩte. Wathaka. Na nĩ kũrĩ sizes cia maski. You see kwĩ cia ciana na cia andũ agima. Rĩu ũkũmĩ adjust kũringana na the ta rĩu mũta ta Jeff Kuria mask ĩrĩa angĩĩkĩra rĩ. Tondũ ona ta rĩu nginya nguo cia andũ agima rĩ nĩ kũrĩ andũ a medium, large, XL na XX. Ngwĩciria they are not rated. Tondũ rĩmwe nĩ ũkoraga kamwe nĩ gakũnyita mũno. Gwĩ tũmwe tũhũmaga mũndũ. No gũtirĩ grading. Rĩu Jeff Kuria angĩkĩra atũmwo gokere ũthiũ. Okay. Thaa 9 ĩtigĩtie ndagĩka 8. Kameme Jukebox. Matiwe hadhara, matiwe kwa nyina lora. kĩbata ta ithe wa mũndũ kana mũciari wa mũndũ rĩrĩa arĩ muoyo. Gũtirĩ kĩndũ kĩbata ta ithe wa mũndũ kana mũciari wa mũndũ rĩrĩa arĩ muoyo. DJJ. Ĩgana guoya rĩria yariga ngũyũ, mũndũ amenyagwo arĩ bata ekĩrwo irima. Hĩndĩ ya macakaya ndũngĩona tarĩ ũndũ. Ucio DJJ. This Mwalimu James. Ero no Mwalimu James ibo uguo. O muciari wa mundu. Gwa kameme kayu ka mwingi tukigangara njitagwo board chair Gathaye Dennis. It's also Jen Goni Watho ita good afternoon once again. Tondu thaa kĩndĩ tigĩtie hanini rĩ. Mbeca nĩtũneane we tũtirĩga kũneana kanyamu. Wambe tũhũre ndiro. Oh yeah. O mũndũ 290,290 he mũndũ ũretwo Pius Wairenge. Jonathan Kariuki, Irene Gathoni na Hannah Wairimu. O mũndũ o mũndũ 290,290. Othe nĩ mamũkĩrĩte o mũndũ 290,290 no he mũndũ wa nũbote ciake itathiĩte ũretwo ũretwo Irene Gathoni rĩ. Ciake wa nũbote itithiĩte. Irene Gathoni anga thimũ yaku nĩ mbeca inacio onoria. Onoria mwarwaitho witũ. Nigetha wa nũbote ĩkorwo ĩgĩũka. Na tũtininĩte mbeca haha pay bill ya 321 321 account ũgekĩra kiugo iheo mbeca ũgekĩra ciringi 100 ũracoka na ingĩ thiĩ na mbere gwĩkĩra 100 rĩaku hau nĩ thaa 9. Maura is here. Maura haha tũmenyithie ũrĩa kũhana nginya ũhoro ũcio wa maski. Mask is big. Mask is efutafutoka kanu. Ũrathikĩrĩria kameme kameme nĩ kayo kamoingĩ kameme nĩ mwakaigua nĩ twakaigua kameme nĩ mwakaigua nĩ twakaigua mwakaigua mwatwĩra atĩa waigua twĩroka na tũigue tũiganĩire kameme haya. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũkĩreherwo nĩ Msamaria Women Loan kuma Cooperative Bank. Ciana cia yuthi nĩ ciathire gũthambia thaa 8 ũrĩa cimenyerete na mathi magĩkora kanitha wĩ gũtue. Tulipoteza ng'ombe wengi sana. Indo iria ciĩtwo makanitha maitũ nĩ indo cia mamirioni ma mbeca. Mikora ni mikora, wacha niseme ni majambazi wametusubua sana huku. It is when they started shooting at the police officers and the police officers then responded fatally injuring two of them. Unakuta watu bodaboda, mtu nagongwa ovyo ovyo. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Njamba imwe ciarũire wĩyathi gũkĩrĩra rũhonge rwa ũcirithania nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũ ka mũingĩ. Maya nĩ mohoro ma thaa 8 ma thaa 9. Njĩtagwo Mwaura wa Wako. Gĩkundi kĩmwe kĩa arũĩrĩri a wĩyathi kĩrĩa kĩũĩkaine ta Vimai nĩ gĩũkĩrĩire rũhonge rwa magoti nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwagarara kĩhoto kĩa mũingĩ kĩa wĩyathi. Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a nĩwe ũratambũrũkia arĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu Paul Ngatia Gachagua oigĩte rũhonge rwa magoti rũkoretwo rũgĩcangĩra ungumania gũkũ bũrũri-inĩ oro ũndũ ũmwe na kũharagania mĩbango ya thirikari. Kũringana na mĩũmbĩre na mĩtaratara ya thirikari ithuĩ twarũire wĩyathi nĩgetha ciana ici citũ ta inyuĩ mũratũ interview mũteithĩke na mwathane bũrũri ũyũ, no judiciary yoete pare ĩgakũria ũici thĩinĩ wa bũrũri witũ na wanangĩku wa maũndũ tondũ nĩo matuĩkĩte a kũhakwo atĩ kũringana na ũrĩa bũrũri witũ ũngĩkũra na bũrũri ũkoragio nĩ andũ arĩa aingĩ na andũ arĩa aingĩ meka koguo atwarirwo mbeca maũndũ ma thirikari na maitũ no gũthũkania marathũkania. Olo kahinda-inĩ oro kau Gachara nĩahoete mbeũ njĩthĩ gwĩthemana na ũnyui wa njohi itarĩ kĩharĩro gũkũ akĩmoria metĩkĩre kwĩyumĩria gũthecwo njanjo ya mũrimũ wa COVID-19. Irũ nĩ andũ aitũ anake aitũ arĩa twĩ thĩinĩ wa Nyeri County metĩkĩre gũthecwo cindano ici cia COVID. Tondũ mangĩregana na thirikari rũciũ rwitũ nĩ rũgũkorwo rũtarĩ rwega. Koguo nĩ tũngĩmathaitha metĩkĩre gũthecwo cindano ici cia COVID. Nĩ ndeto yũkĩte ũrĩrĩ ũgwatanio wa mũrimũ wa COVID-19 ũgwĩte na gĩkĩro kĩnene kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kwa ihinda rĩa mweri ũmwe mũhĩtũku. Gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mutahi Kahiga akiuga ũũ nĩ kũrũmĩrĩra andũ kwĩyumĩria gũthecwo njanjo ya mũrimũ wa COVID-19 oro ũndũ ũmwe na gũkorwo na rĩera rĩa oxygen mathibitarĩ-inĩ. Thikũ igĩrĩ hĩtũku kana mathaa mĩrongo ĩna na ĩna na manana tũtikoretwo na kesi ona ĩmwe ya mũndũ ũkonekete arĩ na COVID. Na rĩrĩa kũrarorwo nĩ kũroneka atĩ andũ arĩa marĩ mathibitarĩ maitũ, ta rĩu twĩna andũ 32 arĩa makomete mathibitarĩ maitũ, harĩ andũ aya 7 ao nĩ maraheo rĩera, na harĩ andũ aya 7 no tũkona nĩ ta improvement ĩgĩte. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrwe-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Ũrĩrĩ mũthemba mũgeni wa kĩng'ũki gĩa COVID-19 ũkinyĩte gũkũ bũrũri-inĩ, mũingĩ ũrĩtio ũkorwo ũrĩ na ũmenyereri ũkĩgũra mask amu kwaiya gũkorwo kũrĩ na itakinyanĩirie ikĩro. Wambũgũ wa Gĩthĩnji nĩ aratarĩria kuma Naivasha. Kũringana na Agnes Karingo kuma rũhonge rwa Anti-Counterfeit Agency, augĩte gwĩkinyanĩria na rĩu nĩ mahotete kũiyũkia mask cia mũigana wa makĩria ma ciringi mirioni 20, ũndũ ũmwe na ndawa gĩcunjĩ kĩa 1.4 harĩ igana iria ikoretwo cingĩrĩtio gũkũ bũrũri-inĩ itakinyanĩirie ikĩro. Ũkona counterfeiters nĩ marona tondũ mask nĩ irahũthĩrwo mũno, magathiĩ nao magacikobia na magatũrehera kuma na kũu nja, igoka cirĩ itarĩ na wagĩrĩru wa kũhũthĩka. Ica ikuhĩ nĩ twĩrĩga kũnyita mask cikinyĩte o kĩndũ mirioni 20. Nĩ harĩ na ũthuthuria tũrekire thĩinĩ wa kĩũngano gitũ kĩu kĩa Anti-Counterfeit Authority, na tũkĩrora indo iria itagĩrĩire ikoretwo igĩũka thĩinĩ wa bũrũri kana ikĩendio thĩinĩ wa bũrũri. Mwena-inĩ wa ndawa tuonire itiarĩ nyingĩ mũno tondũ ciarĩ percent, 1.4% ya iria ingĩ ciothe, no tũgĩcoka tũkĩona atĩ iria ciothe ciarĩ counterfeits ciarĩ makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 70. Icio nĩ indo ciothe itukanĩte. Gũkĩrĩ ũguo, Karingo augĩte thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũgathĩka mawatho ma kũmũrĩka indo iria iraingĩrio gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ tũrĩ na iganda citũ irathondeka ndawa, no nĩ ũndũ wa wĩtĩkia ũyũ wa Kenyans atĩ o indo iria ciumaga na nja nocio njega, ũgakora rĩngĩ ndawa andũ mangĩgũrire na bei raithi mara prefer gũcigũra na bei ĩgwe igũrũ hanini nĩ tondũ nĩ import. Nao counterfeiters magakĩingĩrĩra hau maga take advantage. Thĩinĩ wa kĩũngano gitũ kĩa Anti-Counterfeit Authority nĩ tũrĩ na watho ũrahĩtũkirio atĩ kĩndũ gĩothe kĩrĩũkaga kuma na nja nĩ kĩrĩthiaga through process tũreta recordation, nĩgetha mũndũ akĩrehe indo agakorwo nĩ andĩkithia kuma kũrĩa ararehe, akaingĩra mtandao-inĩ, agathiĩ twĩna app ĩrĩa mũndũ arathiĩ akandĩka ndĩrarehe kĩndũ kĩna, intellectual property yayo ĩhana ũũ, na nĩ indo ciakwa kana ti ciakwa. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ Naivasha, njĩtagwo Wambũgũ wa Gĩthĩnji. Igoti rĩa Narok nĩ rĩkundĩkĩte arũme erĩ arĩa metĩkĩrĩte gũkorwo magĩkũria bangi mũgũnda-inĩ ũmwe mwena wa Oloropil, Narok ya rũgongo, kĩoho kĩa mwaka ũmwe kana faini ya ciringi 60,000 oro mũndũ. Peter Gĩcũrũ na Kennedy Nzomo metĩkĩrĩte mahĩtia macio ya mũcirithania George wa Kahiũ, na nĩ thutha wa kũnyitĩkana na makĩria ma mĩmera 100 mũgũnda-inĩ ũmwe ũrĩa marerĩkana gũkorwo makomborete na makahanda mbembe matukanĩtie na bangi ĩno. Ona gũkĩrĩ ũguo, erĩ aya nĩ mahoete igoti kũmarekera, makiuga marĩ na bamĩrĩ nini iria marorete igũrũ na matirĩ na kũndũ kũngĩ gwa kũmethera ũteithio, ũndũ ũrĩa wa Kahiũ areganĩte naguo, akiuga kũrĩ na biacara ingĩ nyingĩ njĩtĩkĩrĩku kĩwatho iria mangĩruta. Na mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ orĩtie rũhonge rwa magoti gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kũhĩmbĩria mĩtaratara ĩtiganĩte ya gũtuithania macira nja wa magoti. Akĩarĩria mũcemanio wa kanjũ ya acirithania gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, Koome arauga itacũkia rĩrĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria hanene harĩ kũnyihanyihia mũhatĩkano wa macira magoti-inĩ. No na kũhana oro ũguo, nĩ augĩte no mũhaka mĩtaratara ĩyo ĩkorwo ĩgĩthingatithia watho. Na ũcio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 9, mangĩ ũkũmamũkĩra ciahanda thaa 10. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma, ũigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme. Kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Msamaria Women Loan kuma Cooperative Bank. Msamaria Women Loan rũni rwa atumia arĩa me biacara-inĩ nĩgetha mahote gũtherema biacara-inĩ ciao kũhĩtũkĩra Msamaria Women Loan. Atumia nĩ maraheo unsecured loan ya nginyagia milioni 10 na ũkaheo mĩeri 60 ya kũrĩha, makaheo training na networking forums o hamwe na package ya insurance na working capital loans. Akorwo wĩ mũtumia wĩ biacara-inĩ, Msamaria Women Loan nĩwe thondekeirwo. Ũhoro makĩria wĩkinye rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank hakuhĩ nawe. Cooperative Bank, we are you. Kameme. JK Imesi. Tumesiga. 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 Ona members makarugamirĩrwo wega tena. Thaya 10 Sony Kwĩgaka nĩ mũthenya Jumatatũ nginya Gatano Kwĩgaka mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Fanta, Fanta, Fanta flavor. Fanta ĩkũreheire njĩra njerũ ya kũnyotoka thĩinĩ wa cuba ya miririta 280. Ngũrani nini tu ĩna ũgarũrũku mũnene harĩ kũhonokia mbeca ciaku. No waigire atĩ kũhũthĩra mbeca nini no gũkũime gĩkeno. Wĩgĩre na cuba njerũ ya miririta 280 na canjamũka na mayũ na ũthake gũkĩra mahinda mangĩ mothe na thogora wa ciringi 25 tu. Fanta, gĩkeno hingo ciothe. Hihi ndaririkana muthenya itinga rĩakwa rĩakwamĩte we ta icio horirwo cati igĩkũnjwo tũkĩrĩtindĩka tũkĩrĩtindĩka nginya rĩgĩkwamũka. O handũ ndathiĩ ndaheagwo anja ĩmwe, tũtirĩ na ũndũ tũngĩhota gũgũteithia na ibata rĩu rĩaku. O hau hau andũ a KCB magĩũka, tũkĩerewana na tũgĩkinyũkania hamwe. Thengiũ mũno mũno inyuĩ KCB, partner wangu kwa ground. Tũrĩ haha gũkũnyitĩrĩra biacara-inĩ yaku, ũguo tũhũrĩre thimũ 0711 087 000 kana ũcere rũhonge-inĩ rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe rwa KCB. KCB Bank, go ahead. Ĩhĩtũkĩtio nĩ ĩkarũgamĩrĩrwo nĩ Central Bank of Kenya. Kũngũĩra Mega Christmas na Lotto mweri ũyũ kwĩna ngari ithatũ cia kwĩhotanĩrwo, mbeca baribari o kiumia, mbũri na iheo ingĩ mama thĩinĩ wa Lotto Mega Christmas. Gũgũkorwo na hotani 50 guaranteed, wĩhotanĩre nginyagia 30 million thĩinĩ wa daily draws na nginyagia 100 million thĩinĩ wa mega jackpot o mũthenya wa gatatũ na Jumamothi. Thiĩ kwa Mpesa paybill, ĩkĩra 777 000, account name wĩkĩra Kameme, amount wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 50 na ciringi 1,000, wĩhotanĩre thĩinĩ wa Lotto Mega Christmas. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. A Kenya, Christmas nĩ nginyu gũkũ gwa Star Times. Ciana ira enjoy Batman, Spiderman, SpongeBob thĩinĩ wa Toonami na DreamWorks. Na inyuĩ atumia canjamũkai na drama njerũ ya White is the Color of Love thĩinĩ wa Rembo TV, Love Thy Woman thĩinĩ wa Novela E Plus, Romance ya Insolent Heart thĩinĩ wa Star Life na Wedding Drama thĩinĩ wa VD Wedding thĩinĩ wa Z1. Na kuo mathako-inĩ wĩrorere Coppa Italia raundi ya kerĩ mũthenya wa Jumaine na Jumatano. Ndũkahĩtũkwo, rĩha mĩeri 2 o rĩu wĩgwatĩre bouquet ya gĩkĩro kĩa igũrũ ũenjoy feed mwaki. Star Times, your best choice for family entertainment this festive season. Rĩu nake rĩu nĩ ekuoya thimũ tondũ rĩrĩ rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ. We we ka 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 kanyua cui kanyua ndũrĩ ũrokĩra nĩkĩ kĩũru na ũyũ tũgamĩte haha Quick Mart haha thendegua Kiambu Road ngweteire ũke itũingĩre twanjĩrĩrie wĩra haha. Ũraita gũgĩthamba kĩrĩa ũgũkĩra ngũkĩra ũguo. Atĩrĩrĩ. Ũrakũrĩria. Mũikari wa Kiambu na matũra marĩa marigicĩirie, Friday tarĩki 17 ũkocemania na Team Canjamũka, Mũthoni wa Kĩrumba aka Baby Tops na Kizangla mwenyewe, nĩ harĩa Quick Mart Thĩndĩgua, Friday tarĩki 17 tũgĩcanjamũka nja wa Quick Mart Supermarket Thĩndĩgua. Thigũkũ ĩno maũndũ magĩrĩire kũrĩa Clean Shelf Supermarket kũrĩa marakwĩra ihinda rĩrĩ wona weka shopping ya 1,500 gũthiĩ na igũrũ ũgekĩrwo thĩinĩ wa draw harĩa ũngĩhotanĩra shopping voucher. Ndũgathiĩ kũndũ kũngĩ thigũkũ ĩno nĩ Clean Shelf Supermarket. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Ĩĩ wĩ mwega. Ndaheo namba yaku nĩ andũ atatũ atatũ ĩ na makanjĩra kũrĩa kwa wanakorwo ũkĩhotanĩra. Ah, cigana? 15,000. Ah, na rĩu nĩ rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũkĩhotana? Ĩĩ. Ah, rĩu mũndũ arakũigua rĩ, ũngĩenda kũmwĩra atĩ ũhoro wĩgiĩ tatua tatu? Ndĩrahotana. Tatua namba tatu ushinde. Mundu utakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Gũthaka no gũtuĩke kamenyeri. Thaka na mũbango. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ hĩtũkie nĩ BCLB. We wakini njĩra hitho nĩkĩ ng'ombe ciaku citagũthĩnagia ona hanini? Nĩ mũrĩmi ũrĩkũ ũtarĩ ũcamba? Niĩ ndĩ wa champion. Aya, atĩ champion? Ĩni, champion nĩ maguta ma gũkama ng'ombe marĩa mathondeketwo wega na ũmenyereri na nĩ mororo harĩ mũkamo wa ng'ombe na moko maku, na marĩ na ndawa cia kũgirĩrĩria na kũhonia ironda na kũimba, na nĩ mororohagia ngothi cia mahiũ maku. Na to ũguo tu, ĩna dichlorophene ĩrĩa ĩninaga bacteria iria irehaga mĩrimũ ta mastitis, na ndũthũkagia ngothi cia ng'ombe ciaku, koguo njaũ ciongaga citarĩ na wasiwasi. Agĩrĩria ũrĩmi waku wa iria na maguta ma gũkama ma Champion Milking Salve. Nĩmo maguta mega harĩ mahiũ maku. Champion Milking Salve yonekaga nduka-inĩ ciothe. Bidhaa bora kutoka Unga Farm Care. Njĩtagwo Maiko Macaria na rĩtwa rĩngĩ njũĩkaine ta Macaria wa ngũkũ. Niĩ ndeithagia na kwendia ngũkũ. Reke tuge internet niĩ nĩ ĩndeithĩtie na njĩra nene na ya mwanya mũno, tondũ YouTube nĩkuo ndamenyire ũhoro wa ũrĩithia wa ngũkũ, nĩkuo thiaga ngathoma maũndũ matiganĩte megiĩ ũreri wa ngũkũ, na gwakinya nĩ ngũkũ ici ciakũra, gwakinya nĩ gũciendia, thiaga kũrĩa social media ngapost, ngekĩra status na ngapost ngũkũ ciakwa kũrĩa mwena wa Facebook, na hau nĩho nyonaga makastoma aingĩ mũno. Na rĩu no njuge internet nĩ ĩndeithĩtie na njĩra nene mũno. Koguo ũrĩa ngwenda gũkwĩra nĩ atĩ mwelekeo nĩ internet, tondũ rĩu wĩna internet wathiĩ YouTube nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩthomithio maũndũ maingĩ mũno ona marĩa we ũtoĩ. Ora star 544 hash ũgũre 1 GB na ciringi 20 ĩrĩa ĩraikara ithaa igima. Mwelekeo ni internet, twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Thoko ya Haulu nĩ yendetie makĩria ma nduthi 230, ĩgateithia biacara gũtherema na kũhũthia mĩthiĩre yaku. Na rĩu nĩ hĩndĩ thoko ya Haulu yagĩrĩte makĩria, tondũ mweri ũyũ wa thigũkũ kũrĩkoragwo na nduthi o mũthenya thĩinĩ wa thoko ya Haulu. Ĩni ũmũthĩ thaa 3 ũtukũ no nginya nduthi mũthemba wa TVS HLX 150X ĩthiĩ na mũndũ ũmwe. Gũra yaku ũmũthĩ, tũma ciringi 20 kũrĩ M-Pesa paybill 777,892, account name wĩkĩre kiugo bike, ũrũmanĩrĩrie na bid yaku nini na ya mwanya. Bid bid, ũkũngũĩre thigũkũ na nduthi njerũ ũmũthĩ ũtukũ. Rĩu nake rĩu nĩ ekuoya thimũ tondũ rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ. We kanyua cui, kanyua, ndũrĩ ũrokĩra nĩkĩ kĩũru na ũyũ? Tũgamĩte haha Quickmart haha thende gwa Kiambu Road ngweteire ũke itũingĩre twanjĩrĩrie wĩra haha. Ũhoro itagũgĩthamba kĩrĩa ũgũkĩra ngũkĩra ũguo. Atĩrĩrĩ. Ndĩrakũrĩria. Mũikari wa Kiambu na matũra marĩa marigicĩirie, Friday tarĩki 17 ũkocemania na Team Shajamoka, Mũthoni wa Kĩrumba aka Baby Tops na Kizangla mwenyewe. Nĩ harĩa Quickmart Thĩndĩgua, Friday tarĩki 17 tũgĩcanjamũka. Nja wa Quickmart Supermarket Thĩndĩgua. Katera gĩcerũ arehare pick up mani. Gĩcerũ, gĩcerũ, arehare pick up na haha thutha. Na no nyite ĩrĩa, nyite ĩrĩa nĩyo noru by the way. Mĩkĩre ona ĩrĩa, ona ĩrĩa, ona ĩyo ĩngĩ by the way. Ici ciarĩ ndĩ nacio. Cokanĩrĩria 10, 10 nĩ njega. Ici nĩ 7 rĩu. Ĩni, kĩrĩ njega ciatigara 3. Sawa, sawa, ici. Ĩ tondũ no mbũri ũranjĩra tũnyite rĩ, twacitwara kũ ici rĩu? Mũikari wa Mũkũyũ Mũrang'a nĩwe tũrahe date ya gatano gaka tũkĩhũmũka. Ũkocemania na Man Simon na Kata ĩmwe kwa ĩmwe kuma Mũkũyũ Mũrang'a nĩ gatano gaka tũkĩhũmũka. Tumagarĩtio nĩ Lotto arĩa magakũhe mweke wa kwĩhotanĩra iheo mwaki mwaki. Kuma hianyu kina gofu mahianyu Nyahururu o nginya kwa wahianyu kanyanya-inĩ ka ngĩma mĩtambo no kameme kayũ ka mũingĩ kayũ ka mũrĩmi kuma gwa kameme kayũ ka mũingĩ. Wĩ mwega mũrĩmi, Tũkoretwo na mũrĩmi ũĩkaine ta Njoki wa Kamau kuma Ngego Kiambu, ũrĩa wĩrutĩire gũtigĩrĩra atĩ ona andũ arĩa matarĩ mĩgũnda nĩ mahota kwĩrĩmĩra mĩmera yao tũmĩgũnda-inĩ tũrĩa athondekaga. Njĩtagwo John Wahianyu na tũratithĩirie hegie icera rĩake rĩa kerĩ kuma wona atũthondekera mũgũnda na tũhanda. Rita rĩakwa rĩa gatatũ rĩ, ngoka after 4 weeks. Rĩu ndoka after 4 weeks, njũkaga tũkagetha gwĩ kũgetha. Hĩndĩ ya kũrĩa. Hĩndĩ ya kũrĩa. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkoraga okorwo nĩ terere twahandĩte rĩu no ũtuo, okorwo nĩ managu twahandĩte no matuo. Rĩu ngoka ngakuonia ũrĩa mũndũ agethaga nĩgetha terere ũcio gũikaikare gwaku no ũgĩe na magetha mangĩ maingaingĩ, tondũ tũtikũgetha hĩndĩ ĩyo arabu tuge nĩ gwathira. Nĩ tũkũgetha ũndũ gũkĩnina wiki thikũ ingĩ 7 rĩ, ũkorwo na terere ũngĩ. Ndũkũgetha spinach ũndũ twatua rĩ, ũkĩnina thikũ 7 rĩ, kana thikũ 5 rĩ, nĩ ũgũkorwo na spinach ĩngĩ wona, ĩĩ. Thĩinĩ wa maũndũ maya mothe, ũgĩthondekera kamũgũnda, to nginya ngorwo ndĩna tĩri kana mũgũnda ũrarĩmwo? Ĩĩ, to nginya. Kuo nĩ gĩkorwo njikaraga ngoroba ya gatatũ na he handũ ngorwo na balcony nene na tũthondeke mũgũnda hau? Ĩĩ, no tũthondeke mũgũnda hau, nĩ tondũ nĩ tũrĩ na nyũngũ ingĩ ona twakaga na mbaũ ingĩ ciĩkuo in the market, twĩkagĩra compost na tũkahanda mĩmera hau. Kĩrĩa tũrabatara nĩ tũkorwo na ũtheri wa riũa balcony-inĩ ĩyo na tũkorwo na maĩ. Twahanda ũkorwo nĩ ĩrona ũtheri wa riũa na maĩ, nĩ ũguo nĩ ĩgũkũra. Ĩĩ, na nĩ tũgeragia mũno gũthondeka indo theru, indo ndũrĩiguaga ndĩna mũgũnda balcony nĩ ũkarigwo rĩu gĩko. Aca, kaũndũ kega gathaka gatheru, ĩĩ. Koneka tarĩ nginya mahũa. Ĩĩ, kaũndũ kahana tarĩ nginya mahũa na kaũndũ nginya onawe karagũkenia. Ningĩ rĩu thikũ ici, Wahianyũ rĩ, ciana nĩ ciendaga cikamenya irio nĩ kũhandwo ihandagwo, citigũragwo supermarket kana itiumaga supermarket. Ithondekagĩrwo supermarket. Supermarket-inĩ, ĩĩ. Koguo tũmĩgũnda tũtũ onatuo nĩ tũthomithagia ciana, aya spinach kahandagwo ge kanini ũũ, gagakũra gakaigana ũũ na tũkarĩa, na no ũkahande nginya ona mũkebe-inĩ, no ũkahande gapoti gathaka ũguo, na twana nginya twaku tũ participate, ona no wĩrage kamwe, we nĩwe ũgũitĩrĩria maĩ ũmũthĩ, rũciũ nĩ ũyũ ũngĩ. Kamera ria nĩ tũmunye ithuothe, nona. Rĩu thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wothe rĩ, tũrĩcoka twĩkĩrĩre indo citũ bataraitha kũ? Niĩ ndiĩkagĩra indo fertilizer, na ndirauga fertilizer nĩ njũru, no nĩ ngeragia mũno kũhandĩra andũ indo na thumu, na thumu ũrĩa ũtarĩ na chemicals. Mĩhandĩre-inĩ nĩho twĩkagĩra thumu mũingĩ na tũkageria kũũiganania. Ta rĩu thumu wa ngũkũ rĩ, nĩ ũkoragwo na ammonia nyingĩ mũno, na thumu wa mbũri nĩ ũkoragwo na potassium, nĩ ũteithagia mĩri. Koguo nĩ tũgeragia gũtukania, na kaingĩ tũhũthagĩra thumu wa ngũkũ kuma kwa ngũkũ cia kienyeji. Ah, ti ici ingĩ? Ici ingĩ. Na wa mbũri, mbũri nĩ mwega tondũ mbũri itinyuaga ndawa mũno. Ngũkũ ici ingĩ nĩ iheagwo ndawa mũno, koguo nĩ ũkoraga ona thumu ũcio wacio wĩna ndawa nyingĩ mũno. Ng'ombe iria tũrarera thikũ ici rĩ, nĩ ũkoraga ng'ombe ĩyo ĩna ndawa nyingĩ, koguo na thumu wayo rĩ, ũkona ũrĩ ona ndawa gĩkĩro kĩrĩ igũrũ. Thumu ũcio ndũkũhũthĩra. Ĩ, koguo ũcio nĩ ngeragia mũno ndikahũthĩre. Koguo nĩ ngeragia kũhũthĩra thumu mũno handũ-inĩ ha fertilizer, ĩĩ. Mũthenya wa rũciũ rĩ, reke tũkamenya nĩ ta mbeca cigana mũndũ agũbatara nĩgetha ambĩrĩrie gũthondekera andũ mĩgũnda ta ĩno. Njĩtagwo John Wahianyũ, ũrorĩma gũkumia. Kuma gwa kameme kayũ ka mũingĩ nĩ kayũ ka mũrĩmi kwĩgangara na cia mũthũngũtho. O wa gatatũ tũkĩgangara nĩ mũthũngũtho. Ũyũ nĩ John Di Mathew. Original bogoine ya waka waka. Rũrũ nĩruo rwĩtagwo mbũri ya rwanio. Yes. Gathiĩ kũrĩa makoro kũringũka gĩceti na nginya uye kĩara. Keri mũcembe wakĩrumba keithia kĩhenjo tikanotiane nake. Mũthũngũtho Venesi tũkĩgangara. Njĩtagwo Bodi Chair Gathaiya Dennis. Njĩtagwo Section Goni wa Doira. 9:34. O kameme kayũ ka mũingĩ. We are here spreading the Christmas cheer as we wait to usher the Christmas. Yes. Ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũcagũra na ũgathikĩrĩria kameme harĩa hothe ũrĩ, ona ũgatwandĩkĩra SMS kũhĩtũkĩra 20014. Asante. Thank you mũno Paddy Patrick Munene. Nakusalimia sana. Nĩ ndageithĩka mũno. Mwanashiro wa Kubwa Seeds. Engineer Tash, the viewer tender touch. Wima zaidi. Wima sana. Nĩ wageithio nĩ mũini wĩtagwo Nelly wa mami. Oh, that beautiful lass. Yes. Mena Mary Lincoln. The two of them, they look like twins. Ageithĩke mũno. Maina nyĩmbo njega mũno. Macika makĩhumbwo riri nĩ Jehova. Riri biũ. Riri we. No nĩ kũrĩ matatũ ĩtagwo Nelly wa mami. Yes. Ndũrakĩona ũcio nĩ riri. Kũrĩ box ĩna nginya mbica yake ĩtagwo Nelly wa mami. Oh. Yes. Wonderful. Yeni. Na no tweteire JKA. Na gũtuĩka turaga nĩ manjĩrĩ nĩ marĩ a JKA. Kĩndũ magĩte nĩ mbica. Ona namu-rĩ Yes. nĩ mekũigĩrĩra. Nĩ mekũigĩrĩra JKA. Tondũ kwanja icio ikĩrĩ cia rũgongo rwa gwitũ. Yeni. Occupy nĩ tũĩ matigĩkĩra mbica. Ona no mekĩre. No mekĩraga gĩcigo-inĩ gĩa thutha. Yeni. Yeni. Yeah. John wana Rumoro nĩ akũgeithia sana. Thank you Sharon. Athiaga na kĩnatwa. Kĩnatwa ithiaga kũ? Ciana gũkũ ikamba. Oh, ikuethera harĩa nĩ Afya Center? Yes. Arauga mbica iria marekĩra thaa ici rĩ nĩ cia andũ mena mbia mararũgama iturwa. Nĩ andũ mara book space. Auga no twagĩrwo space. Twagei biũ kombeini no igũka na ithire. Na no ithuĩ mũgakora ciana cia Ngai. Ati kĩu nĩ kĩmera kĩa maembe. Ehe, na ni ya msimu. Yes. Mũirũrĩ wa Zami kuma Thogoto Bella Hill. Thank you Shiko Maina. Mũirĩtu wĩtagwo Tiffany. Yes. Tiffany. Tiffany Kimani. Kusalimia sana. Nĩ ndagĩthĩka mũno Tiffany. Nĩ ndona gacunjĩ driver wa mwĩhoko route 160 na ndiĩrĩga kũmuona nĩ atũma message ũmũthĩ. Yuko ndani sana. Na tumesalimika sisi. Asante mno. Njathi wa iria nĩ ũmuonire? Njathi ndimuonire. Akĩrumba kĩroko ndatinda wega mũno. Ndona akĩrumba nake rĩ riri no mũnengereri. Nĩ mũriri. Mũndũ ũtona riri ũcio nĩ kĩhenjo. No mũndũ wothe wanona mbara rĩ. Ya habari una maũndũ ma thĩ. Yonete ya Majeneti. Mwalimu Kĩmĩti wa Mũrĩu. Njuguna of Luthuli. Na Henry Nyaga Juja Master. Thank you. Ona Wachira Bismarck kuma kũrĩa Pipeline Nakuru City. Sanchez. MCP iko wima sana sana. Na Ben wa BG Hardware kũrĩa Master. Rauga ndaka ĩrĩa ĩ kũndũ kũu ndũ nĩ kwa Black Cotton. Na gũtuĩka nĩ mwagĩkinya irio rami nĩ ĩhĩtũka. Yes. Ĩma sana. Mena handũ ha kũringithia ndaka waumĩra. O marehurĩra cotton soil rami-inĩ. Yes. Thank you Jimmy Wang'ang'a. Ũyũ akoragwo rĩrĩ athomagĩra wĩtagwo ũbĩa kana ũbatĩrĩ. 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 Kĩũngano-inĩ kĩa metagwo atĩa where the pop comes is from the Jesuit. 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 Na nĩ mathoma ihinda iraihu tondũ anjie gũthoma tũtagĩte thũita. Bahati nĩ mathoma ihinda iraihu. Yes. Wanja acoke athiĩ kĩũngano nĩ akuongerera mĩaka. Yes. Nĩ athomangĩte but well in well in. Yani. Yes. Kuma kũrĩa Destiny Electronics Gilgil hakuhĩ kana kũng'ethanĩra na thoko meka membe-inĩ. Asante kwa mpigo. Manĩrĩirie sana. Rĩu rĩ. Karanu rĩ. Na wavoi rĩ. Iragĩũkĩte gĩcuka marehete atumia igongona kũrĩa mwena wa Kereni, atumia ao, atumia a mũciĩ arĩ igongona. Kakũracũgio mwana. Ĩĩ, nĩ gũgũcũgio mwana wĩcokagio anga mĩtũngi ya ũcũrũ ũragĩtuĩka, tondũ atumia matigĩthiagwo marĩ oika-rĩ, na athuri nĩ ogitĩri rĩ, Wavoi Karanu Wavoi atwarithie Gakũrwe. O nĩ marĩ Gakũrwe? Marĩ Gakũrwe. Gakũrwe nĩ ka town is karĩa ga tene. Karĩa gakuaga nyama. Tiga noa. Ĩĩ, karĩa ka nyama, ngari ĩ leaf spring. Nĩ kwĩ ngũrani ya leaf spring na coil spring. Leaf spring ĩkoragwo ĩ ya mũrigo, ĩno ĩkoragwo ĩyarĩte ĩiganĩrĩirwo haha magũrũ ma thutha. Ĩrĩa coil spring nayo nĩ ĩrĩa ĩ thibiringi. Yes, marakĩrehe atumia maikaranga rĩ, makĩgagũrwo rĩ, marera kĩmwana gĩa kũu tondũ gũkĩrĩ o kwa mũndũ wao. Kariũki. Ah, Kariũki. Oka ganĩrĩra. Ũndũ gũkũ tondũ ndona thoguo ndarĩ kuo rĩ, nĩ auma na riboti itũ. Riboti mũhĩrĩga ũrĩkũ? Mnasema gani anko? Keto sasa naweza kunywa. Achai mtawapana chai. Ai ni ya mama zenu. Chai pelekea wakina tataguo. Sisi nauliza ile kitu na kunywanga na thoguo. Ile alitupatia inaitwa nini, Remi. Nitufurahisha hiyo Remi. Hii ya Martin. Amzaya hakuacha kunipea report kama hiyo, but he said he's coming in the next 2-3 hours, atakuwa hapa na sasa kambura yeye anje rũkangie kũndũ gũkũ ndũngĩrigwa. Twarangie matũra gũkũ. Ndio tuonangie handu tungi unairwe na mamagua ene. Wakiambe tutige atumia marie ciao. Yani marie ciao gũkũ tũraigua nĩwe twarĩ nawe thitenji ya mbathi na ndwarie mwana hiyo wimbo sisi bana njua ana imbo ni wanaume sasa wewe songoshi peleka sisi mahali wewe najua. Yes, bwana kama hakuna shida, no problem, hata tutaenda na hii gari ya dad, at least juu yenyu naona imefungiwa pale. Oh, sa Range Rover naweza kumbani naendesha kidogo. Nĩũragathũkio nĩ ngari nene we. Be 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 rani ĩno ndũngĩtubara na ndũĩ njĩra cia gũkũ. Maingĩra maya na atĩ niĩ ndũkuona ngari ĩno ndĩrĩ na ihiga thĩinĩ rĩa gũteka. Na nĩ ũkũigua rĩakira rwĩmbo ngita ĩrauma ĩyoika. Ĩgithĩ nyĩmbo nĩ ikoragwo ci thaka. Waboi kamwĩra atĩ twacoka harĩ yaku kana nĩ tũgũkĩigua ta tũrathikĩrĩria njuku. Banyanye ngari yakwa kana ngũtiga gũkũ we. Atĩrĩrĩ, nĩ ũkũinũka na Range Rover yaku, irio tũtige tũthiĩ tũmenyerete. Ngũrwe yakwa rĩ. Ah, Samueli Benja nĩ wĩroragirwo karanu ĩno nĩ yaunanĩra yaku maita ngiri. Ndakũra nĩ ngũgũtiga gĩcuka. Karanu akoria atĩrĩrĩ, Aboi akoria mwanake Kariuki, ngari mbamba inanunua pesa ngapi? Ila kwa kama 26 million juu ni custom made. Ate ate Ni 26 billion aliletewa straight from the factory. Na nĩ ũkuona tũramwĩtirie thoko aratũtũmĩra 2000 nĩ gũtuaga haĩ curu. Tumefika Bazuu dadini hapa. Tuingie hapa at least niwashikie chupa mbili mbili. Oh, nĩ ekũmũtwara kwa mĩhehu. Yes. Na rĩu kwĩra matwarire rĩ nĩ gũkũ high end. Oh, kũu maeria macio. Yes. Na VIP club. Iria ũigua. Yes. Gũkũ ũthiao nĩ itonga na gũkũ athayana. Maraingĩra. Baba waigua tuko rĩmwe Nairobi andũ amwe nĩ maikaraga ũtukũ amwe mũthenya. Karibuni, just have a seat. Ah, waambie wawakishe stima. Hello, huku kuna kuanga hivyo, hiyo inaitagwa lighting ya ambience. Cia mũrathandia nĩ twakagĩrio. Baboi Njeka atiriri mondo ũcio wakwa ndorera macicio. Kwanja rĩu reke muone arĩa mareka service, arĩa maroya orders nĩ minji kĩgondo, airĩtu mandĩkagwo ta mandĩkagwo na rogo ĩ logarithm standard maiganaine, wanatoshana kĩrũgamo na nginya rangi wa boy rĩ. Gũkũ nĩ kwendia thakame. Mama, yes, maitũ yangu, maitũ. Magwĩtana maitũ. Ndete Priscilla. Okay, nye. Umesema unaitwa nani? Naitwa Claire. Ate, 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 ate Kirere. Atire. Kirere tina gũkũ kĩgumo no Claire. Claire like Claire. Ndĩrĩ aritũha wĩna rĩngĩ. Claire Jolene. Reke tũthiĩ na rĩrĩ rĩa Kirere. Ndio, na mwenzako? Huyo naye anaitangwa Chantel, Shanice, Chantel Shanice. Ah, wacha tundiro na wewe. Hiyo tamesa ulimi. Mimi Priscilla. Huyu mupatie kembau. Kau nĩ gĩkuoneka. Ela oya hakuna. Eko nini kambia hiyo? Labda kwenye kutoka Smirnoff hivi. Haya, hiyo umesema leta kuota. Inakuanga mzinga tu. Ate baba yarauga citie matirengaga. Na hiyo sasa msinga wewe nasema. Ni pesa ngapi? 6,500. Toruta gũkũ. Mwanake, it's okay dad, nitalipia dad, it's okay. Ni mwana angire. Leta. Na utafute kitu tunaweza kula. No, unaweza kutuwekea nyama na waru mbili na mandizi. Well, huku una buy platter. It's platter for 2, platter for 3, platter for 4, platter for 5. Hiyo nao ni gani? Tunapimia wapi? Unaenda kupima, sasa ndio tunakuwekelea. Yesu mera, afo inakarmaje kuona atĩ. Na ndĩrona tũkĩgĩa mũtino ũrĩa twagĩte boy. Mũtino wa kĩ? Ũkandirikanie karani 40,000 cianyuire maĩ boy. Tũkĩhenagio na kũrura bũrũri kũrura ndakĩanjia kũmaka na gũtuĩka niĩ ndĩramakia kĩndĩ rĩ ona merĩ. Angarie kiuma irũri. Harĩo rĩ wathiĩ rĩu kũringa mĩthiĩ icio itherũ mena esagawia we shamba. Shamba ya nini? Majani. Shamba majani etina igana. Etina igana. Na ngonye nikuonyeshe ngurumo ya kuhanda mieo. Yaonekana. Ha, niwe na mundu ungecimba na icio ndu ala waboi ni ukigaga warĩo. Watu kuona tũrakuĩria mũhiki ũcio rĩ, ririkana boy. Ũmarakĩra andũ gĩcagi ona ũrĩa mendagĩria kĩrabu nyambura tiga gũtwĩtĩĩra warenga nda na mũcibi rĩ Nairobi makomana rĩ riũa wekĩra skati ya njini ũcoke unanĩre nda merĩ na mũcibi mũtungu ndũrĩ ũndũ ũratwĩra nyambura. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Cascade Institute of Hospitality. Cascade Institute of Hospitality nĩ thukuru ũĩkaine guoka nĩ ũthomithania wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Mathomithagia kothi cia hospitality na tourism. Gũkũ nĩ kũndũ kwega gwa gũthomera na kwĩna arutani qualified. Thukuru ũyũ nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, rũrĩa rũheanaga diploma na certificate iria itambũrĩkanĩte thĩinĩ wa thĩ ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking, o ũndũ ũmwe na tourism. Intake ya Januari nĩ ĩrathiĩ na mbere. Thimũ nĩ 0703 777 888 kana ũtũcerere Cascade Plaza, Thika. Tũgũtue njorua. Avoi na Karanuri. They have tales to tell. Ah, mũciari we wĩna mwana waku ma grade 1 nginya kĩrathi gĩa kanana, reke mwana waku hĩndĩ ĩno egũkorwo mũciĩ, reke aikare mbica agĩthomaga na kũrivaici agĩtũmĩra Mwalimu Plus app. Ĩno nĩ app njega mũno ĩna mathomo ma CBC na mathomo ma 844, nĩgetha aikare mbica agĩthomaga hĩndĩ rĩrĩa agũkorwo mũciĩ. Ũkũingĩra thimũ-inĩ, ũmĩrute harĩa Google Play Store kana Apple App Store, ũmĩkĩre thimũ-inĩ kana tablet-inĩ kana kompiuta-inĩ, nĩgetha mwana aikare e mbica rĩrĩa e mũciĩ agathoma na kũrivaici agĩtũmĩra Mwalimu Plus app. Rĩrĩa mũtũrĩre waku wahana ta wamboeka, nĩ ihinda rĩega mũno rĩa gũcanjamũka, na gũtirĩ njĩra njega ya gũcanjamũka ta gũkunũra soda ya Fanta, ũgakunda ikariega, ũkaigua mwĩrĩ wacanjamũka. Fanta ĩtũmaga ũcanjamũke hau hau. Fanta. Color every moment. Tatua Tatu, we no ũtuĩke mũhotani wa mbeca, kĩmanjĩka kĩa mbeca na Tatua Tatu thutha wa ndagĩka 30. Kĩrĩa wĩkaga no kũingĩra thimũ-inĩ, ũgekĩra paybill ya Tatua Tatu ĩrĩa ĩkoragwo ĩ 150 150, akaunti ũgekĩra namba ciaku ithatũ cia mũnyaka na rĩtwa Kameme. Arĩa ha mbeca wĩkĩre kuma ciringi 10 nginya ciringi 1000, na ndũrũ ya Tatua Tatu ĩkagwo o thutha wa ndagĩka 30. Mwaka wa 2021 nĩ tũhĩtũkĩire maingĩ, no Ngai agatũhotanĩra, na nĩkĩo tũrakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho na kũraha mawĩko thĩinĩ wa The Mega Kiambu County Street Concert, mweri 19 December, kuma thaa 4 rũcinĩ. Ĩgakorwo kũrĩa Ruiru Town, o hau nja wa Peters Driving School. Ũkonengererio rwĩmbo nĩ Ciro wa GP, Ben Githae, Lois Kim wa Kabura, Joseph Ciro Ali, na cia mataro kwĩna Jose Gatutura, Gathe wa Njeri na Ngeigi. Igongona rĩrĩ nĩ riumagarĩtio nĩ Jambo Pay, Pasture Milk, Dhahabu Lands Limited, Penta Mabati, Jordan College of Technology, Eden Park, Great Mwanzo Property Management, Decan College, Liberty Africa, Comfort Homes, A Plus Motors, Cascade Institute of Hospitality na Forever Young Entertainment. Nĩ mũthenya wa Sunday, mweri 19 December, kuma thaa 4 rũcinĩ. The Mega Kiambu County Street Concert, Ruiru Town, Jawape Towns Driving School. I am a car mechanic. I am a school teacher. I am a salesman. I'm an IT specialist. I am a hotel CEO. And I help build Kenya's bank with the lowest charges. And I helped build Kenya's best bank in mobile banking, in agency banking, in product innovation, in internet banking. Equity. Karibu member. Mambo ni sawa. Nawa mikono still revitalized. Bei iko fiti ukianalyze. Ngozi nyororo wezi criticize. G-Express ni sawa sawa. G-Express Visawa Sawa with new Sawa hand wash range in white, green and red. Hand washing has never been more fun. Sawa leaves you feeling fresh for longer. Nawa mikono basha na sawa. G-Express visawa sawa. Soda ya Fanta, ndakwĩra rĩrĩa waikara ũguo waigua ta wamboeka, nĩ ihinda rĩa gũcanjamũka, na njĩra njega ya gũcanjamũka nĩ gũkunũra soda ya Fanta, ũgakunda ikairĩga. Fanta ĩtũmaga ũcanjamũke na mũtũrĩre waku ũgĩe riri. Fanta. Color every moment. Ririkana tũkũrie tũtige tũranina mbeca. Tũrĩona mbeca 290,000. We wona wekĩra ciringi 100 harĩ paybill ya 321 321, akaunti wĩkĩre kiugo iheo mbeca, wĩkĩre ciringi 100, au nĩho mbeca irĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ciringi 290,000 harĩ gĩcunjĩ kĩngĩ kĩa ahotani. Ũcio wa Zuma rĩ. Lakini mũno nĩ ũhoro ũcio wa kũrenga ndamere na mũcibi wa buraki ũraceni na mbakũ nene. Tatu atatu we thĩinĩ wa ndũrũ ya tatu atatu ũngĩhotana ciringi 30,000 gũthiĩ na igũrũ nĩ ũracoka ũkaumagario na kĩbanjĩka kĩa bonus ya ciringi 10,000 kuma gwa tatu atatu. Yes. No nĩ wona wahotana 30,000 gũthiĩ na igũrũ na ningĩ rĩu wona ũngĩothana ciringi 100 gũthiĩ na igũrũ rĩ nĩũgĩaga mweke wa gũka thĩinĩ wa Tatua Bonanza live show ũgatũkora harĩa twĩna Chris of the Base tũkorwo na mĩeke ĩrĩ we no ũcagũre box kuma namba 1 nginya 9. He mũndũ tũraheire kuka brand new ya 4 burner ĩna oven mũndũ ũngĩrugagĩra rĩu keki kana spin the wheel harĩa yarũgamĩra handũ nĩmahotana nginya 100,000 nginya up to 500,000 thĩinĩ wa Tatua Bonanza live show K24 Kameme TV mũthenya wa Sunday thaa 2:30 cia ũtukũ. Rĩu ngathĩti ya People Daily no wĩthomere ngathĩti ĩno ya PD thimũ-inĩ oro mũthenya ũkĩhotithio nĩ Safaricom gwa thogora wa ciringi 10 tu 10 rĩrĩa rĩrengagwo kuma airtime-inĩ yaku. We kĩrĩa ũgwĩka waingĩra thimũ-inĩ ũkahũra star 550 star 4 hash weka ũguo wĩthomere ngathĩti ya People Daily thimũ-inĩ oro mũthenya ũkĩhotithio nĩ Safaricom. PD setting the standards for the nation. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Salit vegetable cooking oil. Mamwe ma marĩa tũraharĩrio nĩ metha itũ ya mohoro nĩ atĩ WHO kuga atĩ nĩ ĩraranĩria na kambuni iria ithondekaga njanjo nĩ ũndũ wa mũthemba mwerũ wa Omicron. Na waki wa nyũmba cia mbirarũ kũrugũrio mwena wa Roysambu. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũthomerwo na ciahanda thaa 10 tũgũthomerwo nĩ Mwaũra Baba Jiko. Ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo nĩ maguta ma Salit vegetable cooking oil. Maguta ma Salit vegetable cooking oil nĩyo thiri ya irio ina mũcamo mwega. Gũra rita 5 cia maguta ma Salit ũheo Kenilon masala ya gramu 50 o ũguo free. Ongerera mũcamo mwega irio-inĩ ciaku. Flow kama Salit, siri ndio hiyo. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka. Fanta rĩrĩa woya soda yaku ya Fanta wakunũra waringa ikairĩra ũiguaga maũndũ moka wega mwĩrĩ ũgacanjamũka na angĩkorwo nginya nĩ ũkũmboekete rĩu mũmboeko ũgathira wona wakunda ikairĩega rĩa soda ya Fanta ĩtũmaga ũcanjamũke hau hau. Fanta color every moment. Ndĩraria na Simon Kariuki. Njĩtagwo Mary kuma Super 5 tondũ we nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 10,000 10,000 Kenya shillings. Wow. Glory be to God. Hey, tuge Super 5 nĩ ya mabiũ. Tũma ciringi 20 kwĩ paybill number 299555 account wekere namba ciaku 5 cia mũnyaka. Super 5 nĩ ĩtĩkĩrĩtio nĩ rũhonge rwa betting and licensing namba nĩ 0000357. Super 5 ti andũ a thĩ wa mĩaka 18. Ũthaki no ũkorwo addictive. Rĩha rent, school fees, irio ũtanathaka. Safaricom Investment Cooperative rĩu nĩ macokete na Olpajeta Ridge na Nyuki Phase 4. Ĩno nĩ Project Prime ĩrigicĩirio nĩ estate ta Mount Kenya Wildlife Estate na 8th acre ũrendio na bei ya thĩ na ya mwanya na kwĩna malipo pole pole. Ndeto makĩria nĩ hwaĩ-inĩ tũkĩhũmũka. O wa gatatũ tũkĩgangara nĩ mũthũngũtho. Mawĩra-inĩ andũ makoragwo maimbĩte o ta kĩrĩma. Mawĩra-inĩ andũ makoragwo maimbĩte o ta kĩrĩma. Ũgĩthiĩ gũcaria kĩbarũa wathaithana gokĩrĩraga. Ũgĩthiĩ gũcaria kĩbarũa wathaithana gokĩrĩraga. Na wakĩona handũ ha gũkena ũrutaga ũkĩnunaga. Na wakĩona handũ ha gũkena ũrutaga ũkĩnunaga. Kamande wakĩoya arĩ na ngitano takĩiyũ gĩkĩrĩa ngũkũ. Kamande wa kĩoya arĩ na ngitano takĩiyũ gĩkĩrĩa ngũkũ. Wĩiyũria acikacikaga ngita wae gatindĩka athekaga kenge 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 kono igego rĩa gĩturi. Wĩiyũria acikacikaga ngita wae gatindĩka athekaga kenge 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 kono igego rĩa gĩturi. Nĩ mũrĩo. Ndũrĩ wona mũndũ akĩrĩa ngima kĩnungu na thaĩ na mũtu. Ndũrĩ wona mũndũ akĩrĩa ngima kĩnungu na thaĩ na mũtu. Na watuĩrie nĩwe mũrugi na ningĩ nowe mũteng'ũri. Na watuĩrie nĩwe mũrugi na ningĩ nowe mũteng'ũri. Kĩbarũa kĩrĩa ndutaga nĩ kĩngenagia mũno mũno. Kĩbarũa kĩrĩa ndutaga nĩ kĩngenagia mũno mũno. Tondũ nĩkĩo kĩheaga gĩa kũrĩa kwĩhumba na gĩa kũnyua. Tondũ nĩkĩo kĩheaga gĩa kũrĩa kwĩhumba na gĩa kũnyua. Kamande wa kĩoya arĩ na ngitano takĩiyũ gĩkĩrĩa ngũkũ. Kamande wa kĩoya arĩ na ngitano takĩiyũ gĩkĩrĩa ngũkũ. Kwĩiyũria acikacikaga ngita wae gatinĩka athekaga kenge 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 kono igego rĩa gĩturi. Kwĩiyũria acikacikaga ngita wae gatinĩka athekaga kenge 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 kono igego rĩa gĩturi. Athekaga akarĩra. Wenda kuona mũrĩo wa wĩra kora wakĩoya arĩ na ngita. Wenda kuona mũrĩo wa wĩra kora wakĩoya arĩ na ngita. Wĩonere njamba gũkena hĩndĩ ĩrĩa ĩraina barabara. Wĩonere njamba gũkena hĩndĩ ĩrĩa ĩraina barabara. Mashabiki marĩa makenagio nĩ nyĩmbo ciakwa Ngai njega. Mashabiki marĩa makenagio nĩ nyĩmbo ciakwa Ngai njega. Twacemania mũtigetigagĩre kũnjĩtia soda. Twacemania mũtigetigagĩre kũnjĩtia soda. Kamande wa kĩoya arĩ na ngitano takĩiyũ gĩkĩrĩa ngũkũ. Kamande wa kĩoya arĩ na ngitano takĩiyũ gĩkĩrĩa ngũkũ. Kwĩiyũria acikacikaga ngita wae gatinĩ athekaga kenge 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 kono igego rĩa gĩturi. Kwĩiyũria acikacikaga ngita wae gatinĩka athekaga kenge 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 kono igego rĩa gĩturi. Ũcio kamanda wa kĩoi. Wapi wapi ile mdomo wa bata. Rũrũ rwĩtagwo enda wĩra waku. Yes. Makakamande wa kĩoi. Mũthũngũtho Wednesday. Tukigang'ara. Thaa 10 ĩtigĩtie sekondi 30. Rĩu tũtanaumĩra rĩ, ĩti wega twambe tũkĩhe gĩcunjĩ gĩkĩ kĩngĩ kĩa andũ mbeca. Ĩyo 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 ĩyo. Ĩtagwo Saxophone. Saxophone, yes. Nĩ ũndũ wa gwĩkĩra ciringi 100 harĩ paybill ya 321 321 wengine pesa pesa 290 irathiĩ na mũndũ ũretwo Paul Gĩtahi, Frida Njoki, Brian Gathu na Samuel Maina. O mũndũ o mũndũ magana macio 290. 290 nĩ ũndũ wa iheo cia Christmas. Paybill ya 321 321. Rĩu githĩ ti wetha tũkahinga tondũ thaa 10 nĩ ciakinya. All indications are we should. See you tomorrow. Section Goni wa Thaita. Board chair Gathaya Dennis. Homoka is loading, Kaka is back, man Saimo. Wakowima. See you.